Me humoreke wina mori wa goro yakwa kaiwa nina mori ye goro kana reke goro ina me do I know it's to meshia kana reke kinya musho atura kama tekaine tora odire ya mwanani tusha kwaitika ndo nemweke wana hotwa manedwari goro ni kore gayo honagia wana nyani rone thena remeli gai nwarioka weomereria matayufu ona ikodeshia kuma seiteka na uri na rwimbo rwa hotani makonyo kiruga mama kiri wina muri wa goro yakwa gaira nina muri ye goro kana reke goro ina me tuwe nome isumeshia kana reke kinya musho atura gama hate kaine tora hulire ya mwadani usha patika done mweke nine done kama tagodira dati tuwairira barendo gai nene goro kwa enyi na mufafa kalareke komebe choya ane katate modine kanye nisi nekiringiri loya kwa weno myo emonyobi na wakwa weno myo wina mori wa goro ya kwa kaira nina mori ya goro kalareke goro iname tuduwe dowe istumeshia atura kama hati kaine tora hodire reina mwagani kusha katika ndo nemweke wina mori wa goro yakwa gaiwa nina mori ye goro dukana reke goro iname tuduwe nowe istumeshia dukana reke kinya musho atura kama hati kaine tora hodire reina mwadhani dusha kwaitika ndo nemweke Aikaria Nyahururu muriega Jumamothi ya tariki 21 mweri uyu iNooro FM tugikungwira miaka 15 kuma riria twambiriirio memerekia tugakorwo Nyahururu Stadium ukoshemania na atangathi wendete iNooro FM magitongorio ni gavana wa Ngogoyo Kamau wa Kang'ethe Simon Akata Wambui wa Muturi Jeff Kuria Wambui wa Gitongo Dr. Mwekonjo Wetiko wa Gitonga Professor Gwejoroge Anu wa Muratha Bishop JJ Hitahi na rifari mwenyewe rwimbo rukarigithio ni Ben Githae Samir Oku na Wakafura Joseph mukanyoka heo ni DJ J.O.B na DJ Mark George Msapiri tucemanie tariki 21 mweri uyu Nyahururu Stadium tukiingira Nyahururu in style iNooro FM Mugi ni mutare Igwiciria yagereirwo ingatwo athie kuma goko biu ni arehete giconoko guku ndagerirwo gukorwo mwe wa family no Mwoka kujitira wira githe mutiavutire na madharau makama mire sorry muno sorry naregire nikikwire mufakiti gwakwa siwataki kwa nyumba yangu sitaki watu ambao hawana tabia leo nini kaa ni njoroge ningumwariri
ndirenda njire kana ni anyendete no riu ni inegene tu na rio ni twagiriirwo ni guka kwaria na aciari aku weo ni ndi nyina atanu nĩ wendete kwĩrorera kumkumbagia rĩu twĩna ũhoro mwega reke gĩtũmire we ũtũme aciari aku makarĩrĩria ũhoro wa ũhiki waku na mũthuri wakwa ndirenda gũkorwo na prab nĩ ũranyita ũguo kumkumbagia nĩ ĩronekana kũrĩa gwa views sasa mami ndirarega nĩ ndaita maguta nĩ kwaga kĩharĩro no nake cũcũ nĩ agĩrĩire kũroraga kũrĩa araranga tondũ angĩkororaga we ndangĩatindirũka agwe kuma ũmũthĩ kũgĩa kĩharĩro kumkumbagia twĩ gũkũ kwa views sasa nĩguo ũgĩe na application ya views sasa tũma kiugo views sasa kũrĩ namba 40984 Aikari a Nyahururu mũrĩega Jumamothi ya tarĩki 21 mweri ũyũ iNooro FM tũgĩkũngũĩra mĩaka 15 kuuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia tũgakorwo Nyahururu Stadium ũgũcemania na atangathi wendete iNooro FM magĩtongorio nĩ ngavana wa Ngogoyo Kamau wa Kang'ethe Simon Akata Wambui wa Mũturi Jeff Kuria Wambui wa Gĩtongo Dr. Mwĩkũnjo Wanjikũ wa Gĩtonga Professor Gwĩ Njoroge Anu wa Mũratha Bishop JJ Gĩtahi na rifari mwenyewe rwĩmbo rũkaringithio nĩ Ben Gĩthae Samir Oku wa Mĩrĩ na Wakafura Joseph mũkanyo kaheo nĩ DJ J.O.B na DJ Mark George Msapĩrĩ nĩtũcemanie tarĩki 21 mweri ũyũ Nyahururu Stadium tũkĩingĩra Nyahururu in style INooro FM Mugi ni Mutare. Sona moja imetengenezwa kwa njia spesheli ili kupambana na maumivu kwa haraka. Sona moja ina aspirin kama kiungo. Sona moja, kitulizo kamili. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari. There? Maybe you're 1,000 there. But how about you become a millionaire with Shabiki Multi-Bet? Here's how. Get 5 instant bets for just 100 bob and increase your chances of winning over 20 million Kenya shillings. Simply go to your phone's M-Pesa menu. Click Lipa na M-Pesa. Choose Pay Bill. Enter the business number 290063. Enter account number SJM#Auto. Enter amount 100. Enter your M-Pesa PIN and send. Remember, the more you play, the more fun you have, the higher your chances of winning Shabiki Millions. Lad Investments Forum Kenya Limited arena brought ya 50 by 100 ya kuanzia 250,000 ginya 450,000 to a gated community ya Maichonet ya 5 bedroom mita magana matatu tu kumaka Kudo Road. Ujenzi Lad Investments Forum Kenya Limited, investing together. Ni shesheni ya iNooro TV. Are we not invited? But we have gifts. Valeria. Mommy, pests! Morning. Compared to laundry spray, more Team Doom Power Guard kills disease-causing pests instantly.
ngwihoka we mwega na wina thayo ona ni ndi mwega biu njitagwo Njeri wa Kamau na ni thengio muno ni ndu wa guthie na mbere na gututigira woni waku thiini wa page itu ya Facebook niyo reke twaranirie umuthi thiini wa ndereti itu tukwariria uhoro wa maundu meho marekwo ni andu maundu mahithanitio na waganu na kana ona uraguri no hoi wa ngoma maundu mau mekwo thiini wa bururi uyu ni maundu marekwo nginya ni ciana kana ni maundu me thiini wa micii itu na maundu mau angikorwo ni marekwo ri kiumirira kia maundu mau ri ni kiriku na muthia wa maundu mau ri ni uriku mau na mangi maingi thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi na thiini wa studio turi na James Bogwa na akoragwo ari mutarani na no mwarimu Nazarene University turi na Bishop Gasha wa Jiriri wa Stewards Church na turi na Ann wa Muratha nake no mutarani na ageni aria twina thiini wa studio muriega reke twambiririe ndereti itu ya muthenya wa umuthi James ndenda nyambiririe nawe kiuria kia mbere ni kuri we ututaririe na njira nguhi makundi maundu maya turariririe horo wa muri maya marekwo hitho-ini na ni maundu mena mawaganu maundu mena nginya hoi ngoma kana uraguri maundu mau kana occultic beliefs kana practices maundu mau mekwo thiini wa bururi uyu witu wa Kenya no tutaririe na njira nguhi ne maundu tamariku mau turariririe horo wa thank you muno Jerry maundu macio mekuo na kiugo kimwe gia kitungu gia gutuma to understand maundu macio ni ati marekwo in a very subtle form mari mahithanie muno ahariria mo ni moyo uria mareka no aria hihi maratonya thiini wa mo manjagiririo kahora ugacoka ugekora no wakinya mai-ini mariku maundu mamwe ma macio ni tumonete thiini wa sherehe iria turagia micii-ini itu imwe ciacio ni uhoro wa gucerekea guciarwo kwa mundu birthday mohiki-ini uhoro wa baby shower na maita maingi muno undu wambitwo gatonya keki iria rimwe urakora ciikitwo ugakora ni gwathio baby shower na keki ithondekirwo na image ya mwana agacoka keki iyo yatinio ugakora ina uria thondeketwo ni tari kurero irathakame ugakirigwo kaitwa ria mwana twaroga mwana kana atia tweka wathi uhiki-ini ugakora ringi undu ucio naguo wikuo keki ingi hana aria marahikania na mitugo tewe tiganite undu uria tungienda kwira eroreria itu ni ati ni wega kwimenyerera sherehe iria wathie ukorwo ukimenya ni yaki na ni maundu mariku hihi marithi na mbere na ukorwo wi maitho muno tondu uhoro wa gutonya maundu macio manduma na mitugo iyo mihithanie ni undu wikiritwo hitho-ini muno no urathie andu maka introduce kahora wa mbere nigetha andu o uria marathi makionaga uhoro wa miri mikuo ikiritwo keki-ini magathi makionaga uhoro wa thakame ni ku introduce kana ni kuonio mathi magitikagira uhoro wa thakame mathi magitikagira maundu maya riria uricoka wikore thiini wa undu uria real ndurimenya uria real kana uria wa kuhanithanio koguo andu maratonywo na gacira gaceke muno ugacoka ugakora ni warika mitugo-ini miriku thegio muno James Bogwe na tutanamba guthii na mbere ndaririkana karugano ndonete ka video handu na ndamakio ni uhoro ucio wa keki to hari ka video ndonete yari birthday ya mwana keki ikarugwo arafu haria mutwe-ini ri hari na mundu aturitie maru koguo nduramuona mwiri uyu ungi uri ona kiongo warenga keki akagamba ni turamutema riu na ni ciana irarenga keki na kaundu kau gakingia muno tondu uratema mundu ucio gakeki warenga gakeki kau thiini ihana thakame nake mundu akauga mbu Bishop Gasha wa Jiriri ndendo tutaririe tondu we ni utungataga andu aingi muno kanitha-ini maundu maya turariririe uhoro wa muri ni maundu mariku mangi marekwo na kuja maratwarithiriria andu kuona ati maya ni maundu ma occultic practices egio muno na undu uria ngwenda kwaria he kiugo kia Ngai thiini wa gucokerithia maathani murango wa 18 muhari wa 9 nginya 12 ugaga ni ciana cia Israeli merirwo ni Ngai hindi ya mugakinya bururi uria Ngai akamuhe ndukanerute gwika maundu methahu matariita maria mekagwo ni andu a nduriri thiini wanyu hatikanoneke mundu ona uriku ukuhitukithiria muriu mwaki-ini kana mwari kana kuragura kana kuraguria kana mutwiria wa nyoni ya mundu kana murogi kana muthingi wa ithitu kana muhoi ngoma kana mundu mugo ona kana mundu ukuraguria ngoma ni gukorwo mundu wothe uria wikaga maundu macio ni onagwo
nĩ Jehova ena thahu, na tondũ wa mathahu macio nĩkĩo Jehova waku Ngai aingataga ndũrĩrĩ ciehere mbere yaku. Ũguo maũndũ maya mothe hĩndĩ ya ũrona mũndũ akĩmeka, Ngai amũcũthĩrĩria onaga mũndũ ũcio ahana mũndũ wĩna thahu. Na otorĩa my brother aria ũhoro ũcio, kwĩna maũndũ maingĩ mũno mareko na mareko nginya kanitha-inĩ wa Ngai, na ũndũ wothe ũngĩũka ũrũgame ithenya-inĩ rĩa Ngai, harĩ niĩ no ndĩwĩte mũhianano. Nĩ twagarũrire nginya kanitha-inĩ tũkĩohoro okorwo nĩ ta maguta, na niĩ ũrĩa ngũrĩte njũĩ kwanja maguta nĩ mamũthĩnjĩri Ngai. Ũguo hĩndĩ ya wanengerwo ũinũke na maguta ũkaige gwaku, ũcio nĩ mũhianano ũngĩ watwara nyũmba. Na ona no ũkĩrĩa ngĩmahũthagĩra holy water, ndirauga indo icio nĩ njũru, indo icio nĩ njega, no nĩ irahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Na ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ nĩ atũmwo nĩ Ngai akanine Amaleki-rĩ, nĩ atigirie ndũrũme na indo ciarĩ noru mũno, no he kiugo Samueli erire Saũlũ atĩ kwaga gwathĩka no ta kũinamĩrĩra mĩhianano, ũremi ũhana ta wĩhia wa kũragũranĩra. Ũguo maũndũ maya mokaga manyitanĩte na matukanĩte ũguo, na twĩnamo na nĩ maingĩ mũno, na tuoka ũhoro wa twaingĩra ũhoro wa science ũgakora kwĩna magicians tũkwaragia ũhoro ũcio na nĩ ũgwetire, kwĩna maroho mangĩ ma kũgucĩrĩria ta macio morogi na kĩ na tũgacoka tũgoka nĩ kũrĩ angĩ makomunicataga na andũ arĩa makuire tene. Mũndũ wakuire ũgakorwo communicate na andũ makuire, na kwĩna anabii a maheni na acio makĩrĩ kuo, na arĩa angĩ nao tũkĩrĩ onao makanitha-inĩ magĩtagwo ahunjia arĩa mahunjagia ũhoro wa prosperity gospel handũ ha kũhunjia ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Rĩu maũndũ macio nĩ maratũthĩnia na mekuo, na nĩkĩo ũrona maũndũ magarũrũkĩte, ũkonaga kwĩna nginya ahunjia mena iũndũ cia kũgucĩrĩria andũ. Maũndũ maya mothe no andũ arĩa me kanitha nĩ innocent, no matiũĩ atĩ maũndũ maya mekuo ma kũmagucĩrĩria. Maũndũ maya mothe mekuo, ũhoi wa ngoma wĩkuo, ona kanitha-inĩ wĩkuo. Thengiũ mũno Bishop Gacawa Njiri nĩ ũndũ wa woni waku. Wamũratha ndendo tũtarĩrie na njĩra nguhĩ, tondũ maũndũ maya gũtirĩ andũ matahutĩtie, tondũ nĩ twauga atĩ mekuo nginya makanitha-inĩ. Tarĩrĩria ũhoro wa maũndũ marĩa marekwo nĩ ciana citũ marĩa maratonyereria ciana gũkorwo atĩ me thĩinĩ wa maũndũ mau marekwo. Ihinda rĩrĩ tekinoronjĩ thiĩte igũrũ mũno, ciĩna mawara maingĩ mũno, o ũguo waigua maũndũ maya nĩ mahithanie, irahithanio tũrĩtwa-inĩ twega: bash, sleepover, baby shower, bridal shower, hena kairĩtu karagĩa mwana, koguo tũirĩtu tuothe kũu nĩkuo tũgũthiĩ bridal shower. Na nĩkuo kũu kũrathiĩ gũka mwana gagĩkĩrwo bridal shower ũrĩa gũgũkĩrĩtwo. Amwe nĩ very innocent na mareciria no kaũndũ kega, no mũico wa ũhoro ũgakora nĩ kũmenyerio marathiĩ mamenyeretio maũndũ-inĩ marĩa megũcoka moke thutha-inĩ mathiĩ mamenyerete. Na andũ aya mathomithagia iũndũ ici matirĩ haraka, ona ko mekũmũtwarithia mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ mũgĩkamenyera-rĩ, nĩ kaũndũ mambaga gũikia mone ũrĩa mũgũthiĩ mũmenyerete. Rĩu nĩ wega ona andũ ethĩ mũndũ akĩrwo athiĩ bash, menyaga nĩ bash yaũ, nĩ awathiĩ gũkora kũu na nĩkĩ kĩrathiĩ gwĩkwo kũu, nĩ ametĩtwo. Kwĩna ici ingĩ irekwo nĩ airĩtu na ahiki aya nyinyi, nacio nĩ bridal shower na baby showers. Ũkamenya atĩrĩrĩ, ndinauga nĩ ciothe njũru, no nĩ kũrĩ irahithanio na marĩtwa macio mega maraiguĩka wetwo nĩ bridal shower, akĩrĩ kũhika arahika na twathi kũmũhe iheo na kũmũharĩria. No andũ arĩa mabangĩte iũndũ icio na iũndũ iria mabangĩte nĩo marathiĩ rĩu gũbanga ũrĩa megũthiĩ kuonierĩria ngurubu iyo maũndũ marĩa me thĩinĩ wamo. Na rĩu andũ aitũ aingĩ ethĩ ũguo nĩguo marathiĩ. Akorwo nĩ ithomo ta icio Bishop agweta, nĩ ndini ũkaigua nĩ makenerera mũno mũhunjia tondũ nĩ araria gĩthũngũ, oh my God, am I talking to somebody? Anake othe na irĩtu makaiyũra kũu. No mũhunjia-rĩ ena tũmwĩte mũhunjia ũcio in quotes, ena agenda yake na andũ acio ethĩ, kwĩ kũrĩa maroretie. No rĩu nao-rĩ makenirio nĩ gĩthũngũ na maswag maya na fashion, nĩ cukuru kanitha ingĩ nĩ cia fashion. Ũgakĩona rĩu airĩtu na anake kũu nĩkuo maraigua Ngai arĩ, no kaigua nginya Ngai nĩ amaragĩria, ona nĩ marakwĩrwo maragĩrio nĩ Ngai. So ũguo nĩguo andũ ethĩ maraentaicwo na tũndũ tũrĩa tũmakenagia. Thengiũ mũno wa mũratha. Njoka kũrĩ ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio, na ndenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩ mwaigua ũhoro wa maũndũ mau tũrarĩrĩria ũhoro wamo, na nĩ marĩkũ mangĩ mũiguĩte ona kũu ũguo matũũra-inĩ marĩa me thĩinĩ wa maũndũ mau tũrarĩrĩria. No nĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu, rekei twambe tũtithie, nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ.
mamwe ma marĩa tũkũharĩirie iNooro mĩaraho. Mũhunguru wa mbere wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa waki wa SGR nĩ ũrĩkĩtie gwakwo irĩma-inĩ rĩa Nacundeia. Mwarimũ wa cukuru ĩrĩ Gĩkambura Kikuyu kũmenererio agĩtuĩka nĩ arahũrire mũciari nĩ ũndũ wa mbeca cia gũthiĩ tua. Na mũndũrũme wa mĩaka 23 kuuma Gacarage Kandara nĩ aikĩtio ngono agĩkũĩrwo gũhikia kairĩtu ka mĩaka 14. Ari undu wekite we niguo ikoyo ugaga ikoyo ari maundu maingi ndinangie mboga ino mbagire ngima turuge ngauga turie mboga we coka haha muthuri ndageragwo motho ndaki kaba haha riu ni njenjetie wenda kahiu na gakirio haha ndureke ngunengere ndunyite mothe gutinda riko no rigo ndarigo niki gwatindia riko ndakubeirio ri ndikuria muthi ino ni ambia kana ni ukwenda ndeke umirie Viusasa, celebrating Kenya's diversity. You can watch Wanaruana on your mobile phone exclusively on Viusasa. To download the Viusasa app, SMS the word Viusasa to 40984. Thegi muno nĩ ndwa gũthiĩ na mbere na kũnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya reke twaranĩrie na mũno ndereti iria twĩna mũthenya wa ũmũthĩ. Reke itũtwarithie ndereti itũ na mbere tondũ he maũndũ maingĩ mũno hihi tũkoragwo tũtoĩ we ta mũciari ndũkoragwo ũmenyete maũndũ marĩa mekagwo thĩinĩ wa ikundi ici. Reke tũthiĩ na mbere na gũthoma maingĩ. Njoke kũrĩ ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. He mũndũ ũkwendete gũikia kiugo? Thengi muno Jerry niko kamũke gaka hamarĩtwa makwa njĩtagwo Sankale kuma Narok County. Njĩtĩkĩria njuge atĩrĩrĩ ndĩna ũira wa ndeto ĩyo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mbeũ njĩthĩ kwaca ĩyo nĩyo ĩharĩa hariku mũno matangĩthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩrauga atĩ andũ a Ngai marora nĩ kwaga ũmenyo rĩ nĩ tũrora. Reke njĩtĩkĩria njuge atĩ nĩ tũrora. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ ta rĩu juici ona ti kũraihu ndĩrarĩ na arata akwa na ndirathiĩ ndĩrona ũrĩa keki ĩyo ĩrarĩyo na nĩ ndonire maũndũ mangĩ rĩngĩ ũkona yandĩkĩtwo kiugo kĩa Ngai no ti ciugo cia Ngai ciandĩkĩtwo harĩa hena information ĩreka atĩa ĩrahĩtũkia. Koguo niĩ no nyende kwĩra andũ aitũ twĩhũge mũno twĩmenye tondũ matukũ tũrĩ ti matukũ mega ti andũ othe maratwendera wega. Thengiũ mũno mũndũ ũngĩ uma na hamarĩtwa njĩtagwo Julia Wambui kuma Nyĩrĩ na niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ wa matondũ ta rĩu nĩ kũrĩ nguo irakorwo ciragũrwo thoko-inĩ nyamũ icio ciĩna science ya skeleton na mwanake wakwa nĩ agũrĩte no nyamũ ĩyo ndamĩcina-rĩ ndĩahĩaga ngĩmũria atĩrĩrĩ na nyamũ ĩno-rĩ nĩ ũramenya yandĩkĩtwo kĩ? Yandĩkĩtwo dog snatters. Niĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ twarĩ nĩ ũrĩa rĩni nĩ twagarũranirie t-shirt mwena ũyũ yandĩkĩtwo Satan is God na rekei ndĩmwĩre nona macukuru ma secondary kũu nĩkuo kũũru kũu nĩkuo ciana ikũra tondũ nginya mena tũceini mĩcibi maũndũ maingĩ moru na rĩu no mũtũteithĩrĩrie mũno mũtware semina ici cukuru tondũ ciana nĩ cikũra na andũ nĩ mahoete ũhoi wa ngoma. Ũrathiĩ nginya makanitha mangĩ ũgakora mũhunja ena mbete ta 10 ciarĩte raini eka guoko andũ othe makagwa ũcio naguo no ta ũhoi wa ngoma tondũ ona kiugo nĩ kiu gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩ ũragũithio nĩkĩ nĩ kuonania mũndũ ũcio athiĩte rungu rwa iria akagĩra maroho moru mũkagwa inyuothe rĩrĩa wagwa-rĩ ũmenye nĩ roho wa ngoma wekirwo na nĩ ngwenda mũno andũ a Ngai twĩhũge mũno na tũrũgame na kiugo kĩa Ngai tondũ nokĩo kĩngĩtũkũra. Nĩ wega mũno. Hau thutha njuge atĩ mũrathani ndamakarĩra iga atĩ ĩyo ĩtagwo ya bridal shower nĩ gĩtũmi ndĩ mũthuri na nĩ hikanĩtie na njuge atĩ mũtumia wakwa kanitha-inĩ gwitũ nĩ ambire gũtwarwo bridal shower ĩyo ĩna thĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũrekwo tũgĩikara. Thengio mũno. Nĩ ngwenda gũtheria hau tafadhali. Si bridal shower ciothe njũru. Nĩ kũrĩ niĩ na niĩ mwene nĩ ndongoragia bridal shower. No nĩ kũrĩ andũ marahũthĩra rĩtwa rĩu tondũ no igua ona kanitha ti ciothe ciĩna ũhunjia wa ma. Ta rĩu Nairobi ĩno ĩ ndini nyingĩ mũno cia maheni. Ndini nyingĩ mũno irahĩngĩca andũ. Koguo nĩgetha ndĩkaiguĩke tarĩ ũndũ mũru ĩreka-rĩ ĩkũhũthĩra marĩtwa marĩa o bridal shower icio na maũndũ macio mangĩ. Rĩu kĩrĩa tũkwenda kuga kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ ũgakorwo ũkĩmenya kũu wathiĩ-rĩ nĩ kwa wĩtĩkio ũrĩkũ na mũciari agatuĩka very cautious akorwo nĩ mwana nĩ wĩtĩkio ũrĩkũ na nĩ andũ akũ
mareka bridal shower icio na nĩa mareka baby shower icio tondu imwe no ritwa rĩoetwo rĩkahithanio no kwĩna maũndũ marĩa mathi gwĩkwo kuo. Thengio mũno. James, harĩ kaũndũ ndĩrona ũkĩenda kuongerera? Thengio mũno. Rĩrĩa watonya kanitha nĩ wega kwamba kwĩyũria nĩ Ngai ũrĩkũ ũkoragwo akĩũria ũhoro wake. Rĩmwe tũrathekaga twĩ handũ tũkiuga rĩu gũtirahunjio Ngai, kũrahunjio Ngai wĩtagwo ndigithũ, tondũ kwario na gĩthũngũ wĩtagwo oh my God. Rĩu handũ ha Ngai ũkaigua nĩ etirwo marĩtwa mangĩ, ũgacoka ũkaigua na rĩrĩa tũreruta ũira kũrĩ andũ mahithanĩtie, rĩu ti mwathani ũgocagwo, moragia Bwana asifiwe na inyuĩ mũgakiuga amen. Na hĩndĩ ya kwerwo Bwana asifiwe no wega toguo mũrũ wa ithe witũ Bishop Oiga kũragia nĩ Jesu Kristo ũrĩkũ, nĩ mwathani ũrĩkũ ũyũ, tondũ to Bwana othe wahota gũkorwo ũroiga ũhoro wa waku agocwo. Koguo nĩ wega kuga Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩho nĩ rĩrĩa twĩ ciũngano-inĩ citũ tũmenyerere mũno, tondũ ona ithuĩ rĩmwe nĩ tũracangĩrĩra gũtwarĩrĩria andũ maũndũ-inĩ macio tũtekũmenya, tondũ rĩrĩa twarũgama kĩgongona-inĩ twanjĩrĩria kuga ciothe ndaimono nĩ twacitũma iria-inĩ rĩa Mũmbatha, iria ingĩ nĩ twacitũma kĩrĩma kĩrĩa kĩraihu mũno. Kaĩ andũ a Nyĩrĩ mendaga gũkorwo nĩo megũikarania na ndaimono, andũ a Mũmbatha nĩo mendaga gũikarania na ndaimono. Tũmenye ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kĩroiga ciothe cirangĩrĩrio magũrũ-inĩ ma Kristo Jesu, tondũ nĩwe ũngĩhota kũhũrana na hinya ũcio, tondũ nĩwe mũhe hinya. Nĩ wega kwĩyũria nĩ ha tũrĩ, tondũ ndeto ici nĩ hithanie na hau nĩho andũ aitũ mũno maranyitĩrwo. Bridal shower icio ciagwetwo nĩ mũndũ ũmwe wĩ studio nĩ atĩrĩrĩ, ti ciothe njũru, no he kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩratũma andũ matonye thĩinĩ wa maũndũ macio ma nduma, tondũ bridal shower imwe nĩ waganu mũtheri wa gũkomanio thiaga kũrutwo kũu, ona andũ magekithio practice. Koguo gũkĩra okwo hiki mũhiki ũyũ gũthiaga kũhika already nĩ akomanirie na mũndũ ũngĩ ũtorĩ ũrĩa ũgũthiaga kũmũhikia. Twĩyũrie wega, ũguo nĩguo tũkwendaga. Thengio mũno James Mbogwa nĩ ũndũ wa woni waku. He mũndũ ũngĩ uma na woni wake thĩinĩ wa studio? Nĩ wega mũno Jerry, niĩ hakwa nĩ kĩũria kwĩ ataaramu aitũ na Bishop. Bridal shower for example na kana baby shower icio rĩ, nĩ ũrakora rĩmwe nĩ tũrathiĩ ta rĩngĩ nĩ keki yakĩrehwo hau, ũkona mwana nĩ atinio kĩongo. Ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma affect mwana ũcio aciarwo anjie tarĩ kũrehera mwana nuks thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, tondũ ũcio nĩ igongona. No wage kũrehera mwana nuks pase, no inyuĩ rĩ, agenda ya andũ aya rĩ nĩ inyuĩ mũgũkĩte gũkũ mwanjia kũmenyerio. Ta imagine mũndũ ũrathiĩ kũheo mwana na baby shower ĩkagwo mwana atigĩtie thikũ nyinyi aciarwo, na mbere ya mwana aciarwo rĩ nĩ mwathiĩ baby shower, nĩ keki nĩ yarehwo na nĩ mwana mũruge, ũgatinĩrio mũtwe na keki ĩyo ĩna marangi matune kana tarĩ thakame ĩraita, ũgatinĩrio mũtwe ũcio ũngĩ. Kĩũndũ kĩu kĩrekĩra mbica ĩrĩkũ thĩinĩ wa meciria maku? Agenda ona ti ũyũ mũno mũciari, ona inyuĩ ene mũthire kũrĩa keki ĩno rĩ mũrathiĩ mwagithĩtio bata wa thakame. Hĩndĩ ĩngĩ kana kangĩ karehwo to magongona ma marutagwo na mwana rĩ kaigĩrĩrwo hau kana kagima rĩ, ona muonaga gĩtinio mũtwe rĩ mũtikaigua thithi mwakĩmenyerire, na kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo gĩkagwo. Koguo rĩu ĩno nĩ orientation, nĩ kwambĩrĩria wambĩrĩrio kũmenyerio atĩ maũndũ maya no moke. Koguo no wage ona rĩngĩ gũkorwo nĩ ũyũ ũragĩa mwana ũra-affectwo, ona gũtuĩka onake kũrũgama atĩa thutha wa gũkuona kĩbica ta kĩu na akaheo mwana. Thengio mũno wa mũratha na thengio mũno nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku. Harĩ mũndũ uma ũkwendaga kũgweta kaũndũ hau harĩa agenere twĩna studio? Thengio Jerry, njĩtagwo Wanjikwa Kamau kuma Prisons, na nĩ ngwendaga kuongerera ũhoro wa tattoos. Ũhoro wa tattoos naguo nĩ ũrangĩrĩrwo mũno nĩ youth, especially mũndũ agoka acoretwo tattoo na ndũĩ meaning yayo. Ta rĩu ndanaigua rũgano mũirĩtu wokire acoretwo tattoo ya crocodile. Crocodile ĩyo atĩ rĩrĩa athiaga bafu gwĩthamba yegiaga ekegia haha guoko ekegia nginya akaigua kĩnyamũ kĩarũga maĩ-inĩ chua, arĩkia gwĩthamba gĩgacoka, na nĩaigua of which nĩaigua pain mũno, no ndoĩ meaning yayo, no acoretwo to mũrata wake nĩ acoretwo. Thengio mũno. Hauma na mũndũ ũngĩ uma na woni wake? Njĩtagwo Julia Wambui na nĩ ngwenda kuongerera ũhoro wa tattoo, na nĩ ma tattoo icio nĩ ikona thĩna, tondũ njĩrĩga gũthiĩ ngari-inĩ ngakora mũirĩtu ũmarekĩra tũmĩbuto tũtũ tũnyitu, na thutha haha mũgongo-inĩ acoretwo mũting'oe wa nyoka, na haha nda-inĩ acoretwo kĩongo kĩa nyoka. Kuonania mũndũ ũcio nĩ aingĩrĩte kwa ngo, no matimenyaga no mathiaga gũcorwo nĩ ũndũ wa fan, no nyamũ icio nĩ njũru mũno.
koguo yuthi mwe kwenda mwimenyerere muno tondu uguo niguo ngoma aratega ciana nini. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa woni waku. Hauma na hau thutha nĩgetha tũcoke kũrĩ. Thengiũ Njeri wa Kamau. Niĩ njĩtagwo Mercy kuma Buruburu. Okay, niĩ no njuge andũ nĩ kwaga magĩte gũkorwo magĩtigĩra Ngai na andũ makamenyera Ngai. Ngwendaga kũria atĩ nĩgetha tũteithie ciana citũ. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩkora kanitha wandĩkĩtwo welcome to the Church of Satan rĩ. Ciothe ũrĩkoraga ciandĩkĩtwo welcome to the Church of God rĩ. Tũrĩkũranaga atĩa kana tũngĩteithia ciana citũ atĩa kanitha ĩno nĩ ĩrahoywo Ngai. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku. Sankale kĩa mũico, kiugo kĩa mũico. Thengiũ mũno. Rĩngĩ no nyongerere njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ tattoos rĩ, maandĩko ma Ngai nĩ matwĩrĩte atĩ maandĩko ma Ngai nĩ marĩtie ũhoro wa thĩinĩ wa Leviticus 17 mũhari wa 19 mũhari wa 28 ĩraria ũhoro wa tattoos. Arĩa othe macoretwo tattoos matikona ũthamaki. Koguo kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, na rĩngĩ tondũ thengiũ kwĩ Ngai tondũ mũtungatĩrie haha, nĩ wega mũno atũtarĩrie mũndũ ũyũ tondũ nĩ ehakĩte tattoo nĩ acorerwo tattoo atakũmenya rĩ, what will be the consequences kana maumĩrĩra ma hau rĩ makũhana atĩa? Thengiũ Njeri. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa woni waku tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũndũ acoragwo mũnini no wakũrakũra nĩ ũrathiĩ ũkĩgĩa na ũtaũku wa maũndũ. Hau naho atĩa Bishop na njĩra nguhĩ? Nĩ ngwenda kũmũteithia ndĩmwĩre rĩu tũtirĩ rungu rwa watho, twĩ rungu rwa wega wa Ngai. Na thĩinĩ wa atũmwo 17 kamũhari ka 30 yugaga hĩndĩ ĩrĩa andũ matoĩ Ngai ndaigana kũmoria. Angĩkorwo nĩ woka kwĩ mwathani wĩna mĩrigo yaku, ta rĩu ũngĩrora kwĩna ũhoro wa polygamy, wakoraga ũcio Musa etĩkĩrire andũ mekage ũguo nĩ ũndũ wa ũmwe wa ngoro ciao, no kĩambĩrĩria tiguo kwarĩ. Ũguo ũgagĩkora atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ ahonoka rĩ na nĩ ahikĩtie atumia 5 rĩ, nĩ ũkũmwĩra rĩu ti atumia aya ndũngĩmwĩra mate. Ũguo mũndũ okaga na mĩrigo yake kwĩ mwathani. Ũguo ũrĩa nguga twĩna wĩra mũritũ mũno wa kũruta, na wa mbere ũrĩa waria harĩ ũhoro wĩgiĩ kanitha, nĩ wagĩrĩirwo ũtanaingĩra kanitha wambe ũmenye doctrine cia kanitha ĩno rĩ nĩ doctrine cia mũthemba ũrĩkũ, ũmenye itikadi ciao, wĩtĩkio wao hana atĩa, statement of faith, wambe ũmenye ũguo. Tũcoke tũmenye ona rĩrĩa gũtarĩ watho, ona rĩrĩa Biblia ĩtokĩte rĩ, ndũĩ andũ magatuĩrwo na ũrĩa moĩ. Tondũ kũraga mũndũ na Bible ĩtanoka rĩ, nĩ wĩkũraga mũndũ ti wega. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe Ngai atonaga me mega na onaga maitho-inĩ make onaga me magigire. Nĩ wona kũguũrĩrio yũka kũrigĩrĩria kauga atĩrĩrĩ, nakuo kũu kũngĩ nja nĩkuo gaikio itharia na magui na rogi na hoi mĩhianano, andũ aya othe makahingĩrĩrio na kũu nja. Ũguo twĩna wĩra mũritũ mũno wa kũruta na wa gũthomithia andũ arĩa mekũigua maigue. Kũguũrĩrio yugaga mũndũ wa mũthingu eke maũndũ ma ũthingu, ũrĩa mwĩthũkia tũrethũkagia, Ngai akauga ndĩroka o narua, nakĩo kĩheo gĩakwa ndĩ o nakĩo. Ũguo ciana citũ rĩ, twambĩrĩrie gũthomithia ciana citũ tondũ mararikurutĩrwo TV-inĩ, intaneti-inĩ, nyamũ icio tũreta baby shower na ici ingĩ bash, ũgakoraga ndaci ici cirathiĩ. Bishop ngwenda gũtinia hanini tondũ Bishop rĩ niĩ no nyende ona address makanitha tondũ makanitha thaa icio na meta youth rĩ mamathiaga kũmera atĩ ũngĩrora topic iria youth ithomithagio o mwaka courtship and marriage, kanitha yanyu agandũ tũmaũndũ tũrĩa twathomithagio youth itũ. Bishop nĩ wagĩrĩirwo rĩu wanjie kwĩra makanitha atĩrĩrĩ, aya me mbere ya hau rĩu ona mathiaga kũu gũte mathaa tondũ kanitha ndũrĩ na connection na maũndũ marĩa marekwo. Rĩu no igua mario haha ũmũthĩ nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, ciana ici ithomithio atĩrĩrĩ mogwati ma maũndũ macio marekwo. Twaria ũhoro wa tarĩu nĩ twarire mũno ũhoro wa bridal shower, tũcoke tũingĩre nginya ingĩ maretwo nĩ ma baby shower, na twauga nĩ marĩtwa marĩa mega irahumbĩrwo namo igatuĩka kĩndũ kĩngĩ. Rĩu niĩ no nyende ũkĩarĩria ona makanitha ona hunjia acio angĩ ona arĩa mũrathirĩti nao, rĩu program cia youth kanitha icenjio ciga upgrade to where we are. Bishop utanagweta nĩ gwenda kuongerera hau hewa mũratha njuge atĩrĩrĩ, pate to bridal shower na baby shower irekwo mapate nĩ maingĩ. Kũrĩ pate nyingĩ, kũrĩ cia bachelors party, kũrĩ stag parties, nĩ nyingĩ, mapate nĩ maingĩ na kũu nĩkuo maũndũ mau maronekera. Koguo to baby shower na bridal shower no toguo mũratha kugĩte Bishop na njĩra nguhĩ nĩgetha James akĩhe woni wake. Na njĩra nguhĩ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, kwĩna mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya shaitani. Tũkĩamũra mũhunjia, shaitani nake nĩ aramũra wake.
makaingĩra kanitha-inĩ. Na nĩkĩo ũkoraga morutani marĩa mararutanwo makanitha-inĩ, ũgakora na nĩ ũkũigua na hunjia angĩ makĩhũra ũhoro wa gũthiĩ theology. Ũkaigua ũngĩ akiuga mũhunjia ndagĩrĩire gũthiĩ gũthoma, atĩ no nĩ mwĩto, na nginya ona Bible ũrathoma no mwaka ũkorwo ũthiĩte cukuru nĩgetha ũmĩthome. Ũkona mĩtano mwĩto ũrĩa andũ metĩtwo naguo nĩ tofauti. Ũgakora mũhunjia ũyũ kĩrĩa arahunjia, o arahunjia andũ mathiĩ igũrũ, na ũngĩ arahunjia andũ marute mbia nĩgetha etongie. Ũgakorwo arahunjia toguo wa mũratha arauga. Na nĩkĩo twĩna ihinda iritũ mũno ithuĩ ta ahunjia. Twĩna ihinda iritũ mũno tondũ mwĩto ũrĩa andũ metĩtwo. Ũgakora ahunjia mararuta matiratwara andũ kwa Ngai. Gwĩ kũrĩa maroretie andũ, kwĩna arĩa maratwara kwa Ngai na angĩ marera andũ maũndũ no gũkũ tũrĩ. Thengio mũno Bishop nĩ ũndũ wa woni waku. James, twĩhingĩre ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio mũno. Igũrũ rĩa maũndũ maya mothe, maũndũ marĩa tũrĩka nĩgetha matũtonyie mĩtugo-inĩ ĩno mĩũru, tũririkane nĩ kĩgongona. Na kĩgongona gĩothe nĩ kĩrĩ maciaro. Na maciaro mamwe marĩa marekĩka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ tũkanjia kũmenyera ũhoro wa ũragani ũgatuĩka nĩ nomo. Nĩkĩo ũrona ona andũ mathiĩ kĩhiko-inĩ tondũ nĩ wekire igongona rĩrĩa gũcoka kuoya banga na kũraga mwendwa waku ti ũndũ mũritũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩkĩkire kũrĩa Stag Night na ũrĩa ũngĩ wĩkĩkire bachelor's party na kũrĩa kũngĩ guothe, tũgathondeka ũhoro wa gũkomania nĩ very casual. Koguo na rĩrĩa kũrĩũkwo kĩhiko-inĩ, ũhoro wa gũtĩĩa kĩhiko no gũtĩĩra ũrĩrĩ wa kĩhiko ũkaga gũkorwo kuo. Koguo mũtumia nĩ ekuma ona mũhiku agathiĩ waganu-inĩ tondũ roho ũrĩa nĩ watonyire thĩinĩ wake. No nĩ harĩ na solution ĩmwe igũrũ rĩa maũndũ maya mothe. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Roma 8:1 roiga arĩa me thĩinĩ wa Kristo Jesu rĩu matirĩ na cira rĩngĩ. Koguo ndawa nĩ twĩtĩkĩre gũtonya rĩngĩ he Kristo Jesu. Kiugo kĩa mũthia biũ, ndendo tũtarĩria atĩrĩ, mũtumia ũyũ aya maroka, he kĩũria ngwendaga kũria kĩngiĩte mũtwe na no ngũria. Mũtumia ũyũ ũrona wĩna baby shower rĩ, nĩ atema kana kau mũtwe kana nĩ marona ĩkekio ĩragĩtemwo. Airĩtu arĩa twĩnao thikũ ici tondũ nĩ kũgĩte mũno ũhoro wa kũraga twana rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũrongerera gũkorwo atĩ twana nĩ tũroragwo, airĩtu nĩ maroraga mũno twana atĩ nĩ magongona maya mareka na ithuĩ twĩciragia nĩ postnatal depression. Nĩ ekwaga thithi mũirĩtu, angĩkorwo ũguo nĩguo aramenyeririo rĩ, ekwaga gwĩka ũguo nĩkĩ? Akorwo nĩ ũhiki tondũ twathiĩ rĩ, ta rĩu tene rĩrĩa tũtarathũkĩtie morals rĩ, keki ya mũhiki ĩrathondekagwo na akorwo no mũhaka ĩkĩrwo tũmũndũ rĩ, he kamũndũ karendagio mũtumia na mũirĩtu mena nguo cia ũhiki makaigĩrwo harĩa igũrũ, keki gĩtinio no kweherio. Rĩu arekĩra nguo mũhiki we mwene, akahũrwo mbica ĩyo ĩgathiĩ ĩkarugwo ĩgatuĩka keki. Ũhiki-inĩ wake rĩ, nĩwe ũgetinia. Maũndũ mamwe ona marekwo nĩ andũ rĩ, nĩ ũgakira ũkeyũria mũndũ ũyũ kĩũndũ kĩu rĩu nĩ anjia kũmenyerio kaũndũ gatarĩ koru. Koguo tondũ nĩ athakara rĩ, ona agĩa mwana arĩ ta birthday akarugĩrwo kana nako gagoka gagatinio. Mũndũ ũyũ angĩka introduce maũndũ-inĩ macio mahithanie makana kagima nĩ kaigĩrĩrwo rĩ, akĩrĩ ũndũ amenyerete na system yake nĩ yonire nĩ wega. Thengio mũno nĩ ũndũ wa woni waku wa mũratha, na thengio mũno James Bogwa ona Bishop Gasha wa Njiriri nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio, thengio mũno nĩ ũndũ wa gũcangĩra ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na nginyagia hingo ĩngĩ Ngai wa muoyo arokũrathima, na niĩ nguga ũkĩingĩrĩra maũndũ maya tũraingĩrĩra tondũ andũ ethĩ nĩ ithuĩ twĩna thĩna mũno. Maũndũ maya tũraingĩrio thĩinĩ wa mũrĩ, ambe wĩyũrie kĩũria, tiga gũgwĩtagwo mabash ũgoka ka ũtarĩ mũbango, ka ũtarĩ values ciaku, atĩ mũndũ aragwĩta thaa thita cia ũtukũ nĩtũthiĩ bash na nĩtũthiĩ kũndũ kũna na ndũĩ nginya kũrĩa ũratwarwo. Wĩmenyerere, mũtũrĩre nĩ waku na mũtũrĩre wĩ cama. Nginyagia hingo ĩngĩ Ngai wa muoyo akũrathime na thiĩ na mbere na gũgwĩka wega. Nĩ birthday yaku na no mwaka rĩu niĩ ngũhe kĩheo kĩega.
kia wiathi riu kihiko gitu no rata witu no athira Purabu na Bulbul matingĩhikanirie nĩ ũndũ wa Alia. Kei, family ĩno ĩkoragwo na thiri nyingĩ atĩa. No kinya gũkorwo na thiri ingĩ nyingĩ mũno hithe gũkũ. Ũreciria ithuĩ tũrakararania nawe? We ũhikĩte gũkũ na twĩna kĩhoto gĩa gũkũria ciũria. Tata Kira, no gũkorwo we ndũrĩ na maũndũ wendaga gwĩka mũtũrĩre-inĩ ũyũ, no niĩ ndĩ na maũndũ maingĩ mũno. Na rĩu tondũ nĩ ndahikire, rĩu ũguo ti kuga atĩ niĩ ndĩrĩtindaga haha ngĩthumbũra na maũndũ ma family yothe. Airwave Properties Limited niturakumenyithia kuhingurwo project njeru na niyo Airwave Village Block B Phase 1 na negated community. Aguri ya mbere igana rimwe nĩ mekũgũra na thogora wa mwanya wa 200,000 peke yake. Airwave Village Block B kodo nĩ Jos Kamala naguo mũgũnda no title. Aikari a Nyahururu mũrĩega. Jumamothi ya tarĩki 21 mweri ũyũ iNooro FM tũgĩkũngũĩra mĩaka 15 kuuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia tũgakorwo Nyahururu Stadium ũgũcemania na atangathi wendete iNooro FM magĩtongorio nĩ ngavana wa Ngogoyo Kamau wa Kang'ethe Mansai Mũnakata Wambui wa Mũturi Jeff Kuria Wambui wa Gĩtongo Dr. Moe Konjo Wetiko wa Gĩtonga Professor Ngũgĩ Njoroge Anu wa Mũratha Bishop JJ Gĩtahi na rifari mwenyewe rwĩmbo rũkarigithio nĩ Ben Gĩthae Samir Oku na Wakafura Joseph mũkanyo kaheo nĩ DJ J.O.B na DJ Mark George Msapiri nĩtũcemanie tarĩki 21 mweri ũyũ Nyahururu Stadium tũkĩingĩra Nyahururu in style. INooro FM Mugi nĩ mũtare tiri kũndũra miaka 30 na gũtirĩ outing yule wa ndwara na rĩu ũrarega tũthiĩ nawe nĩ kwa mĩthenya ya thira ya gũthiĩ outing ũkae ndwara outing rĩrĩa agatuĩka gacoco ga gũthiĩ na mũndũ siku ziko eno nĩ ngimagara nĩ kabagara takabagara nĩ raha amaruga mũtuo na andũ mũtu wa raha ndakwĩra atĩrĩrĩ raha kutoka ai wa mwĩrũ ngwĩraga ũkĩrehe ngima ũkarehera hamwe na gĩtoero hamwe ikara na gĩtoero gĩaku na kũu Kwani mama umeshamalizia ugali? wa mwĩrũ ciana itĩ ikũrĩte ngima we marugire ngi hau teketeke Na tupikie raha premium. Raha Premium Maize Meal. Raha ya familia. Nĩ ũretha ũrĩa ũngĩhota gũtheremia kĩheo gĩaku no wende kũmenya professional photography kuoya video cia kĩmataifa iria ingĩtũma ũheo ngerenwa thĩ yothe gũtuĩka producer wa TV shows thenema cia 2D 3D nĩcio thenema cia tũgereki graphic design digital marketing music production acting dance modeling poetry na vocal coaching ndũgatangĩke rĩngĩ ũka Talanta Institute tũkũbundithia ũtuĩke professional tũrĩ na arutani na atarani ngothi na twena kothi cia ihinda inini na ihinda inene no gũkorwo we nĩwe Hollywood yetereire ũkanayo nayo ũtuĩke njorua rĩu tũrĩ Nairobi City Center Ambank House kũrigania na Anniversary Towers namba citũ nĩ 0734777778 Talanta Institute unveiling champions. There? Maybe you're 1,000 there. But how about you become a millionaire with Shabiki Multibet? Here's how. Get 5 instant bets for just 100 bob and increase your chances of winning over 20 million Kenya shillings. Simply go to your phone's M-Pesa menu. Click Lipa na M-Pesa. Choose Pay Bill. Enter the business number 290063. Enter account number SJM#auto. Enter amount 100. Enter your M-Pesa PIN and send. Remember, the more you play, the more fun you have, the higher your chances of winning Shabiki Millions.
Africana Driving School nĩ thukuru ũkoretwo ũgĩthomithia kwa makĩria ma mĩaka 15 yanathomithia matereba mega gũkũ bũrũri-inĩ ta wĩkĩrĩre ndeto ĩno mũkonde. Ndwarithagia mbathi cia Metro Trans na ndĩrutĩire cukuru wa Africana Driving School. Niĩ ndathomire Africana Driving School na nĩ mabundithirie wega mũno. Africana Driving School nĩ thukuru mũhĩtũke nĩ NTSA na marutanaga ũtereba wa gĩkĩro kĩa igũrũ harĩa mathomithagia defensive driving, first aid, basic mechanic, firefighting, customer care na public relations. Tucerere honge-inĩ citũ Kikuyu, Wangigĩ, Limuru, Gaciĩ, Kiambu, Gĩthũngũri, Kimende, Ngong'u, Kiserian, Kangemi, Kawangware, Zambezi, Engineer, Kwahara na Flyover. Kwa horo makĩria hũra thimũ 0722 666 864. Karibuni Africana Driving School. Africana Driving School. Arrive alive. Ni ceceni ya iNooro TV. mamwe ma marĩa tũkũharĩirie iNooro mĩaraho. Mũhunguru wa mbere wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa waki wa SGR nĩ ũrĩkĩtie gwakwo irima-inĩ rĩa Nacundeia. Mwarimũ wa cukuru ĩrĩ Gĩkambura Kikuyu kũmenererio agĩtuĩka nĩ arahũrire mũciari nĩ ũndũ wa mbeca cia gũthiĩ tua. Na mũndũrũme wa mĩaka 23 kuuma Gacarage Kandara nĩ aikĩtio ngono agĩkũĩrwo kũhikia kairĩtu ka mĩaka 14. Aya nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũrora session ya iNooro TV. Ngĩgũcokeria ngatho makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũthura mohoro ma iNooro mĩaraho nĩ ndoka nĩgetha ngũmenyithie marĩa tũkũharĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ arĩ tarĩki 18 kana mũthenya wa gatatũ mwaka wa 2018 mweri nĩ wa mũgwanja rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru ngĩkũnyita ũgeni mohoro-inĩ ma iNooro mĩaraho na tũrĩ na maingĩ tũkũharĩirie marĩ hamwe na arutwo 23 gũkinyio kũrĩa igoti-inĩ rĩa Karatina magĩcukĩrwo kũhũra arutani. No twambĩrĩrie kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mwarimu munene wa cukuru wĩtagwo Brilliant mwena wa Gĩkambura Kikuyu kũu nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ aikĩtio ngono thutha wake gũtuĩka atĩ nĩ arahũrire rũhĩ mũciari ũmwe. Mũratuĩka gĩcanjama kĩraumĩrire cukuru-inĩ ũcio thutha wa ndeto kumbũka cia mũciari ũcio kũhũrwo. Kũratuĩka mũciari ũyũ arathiĩte cukuru ũcio agĩteta kumana na gwĩtio mbeca cia kũrĩha thabarĩ ya arutwo no maraga kũiguana na mwarimu ũcio. Nĩ gĩkundi kĩa aciari marũrũnganĩte nja ya cukuru ũyũ wa Brilliant mwena wa Gĩkambura thutha wa gũkinyĩrwo nĩ ũhoro atĩ kũrĩ na mũciari ũrahũrĩtwo nĩ mũrutani. Arĩ na matũkũya maingĩ mũciari ũyũ agatarĩria ũrĩa kũragire na thogothogo gatagatĩ gake na mwarimu mũnene thutha wa kuga acokerio mbeca arĩhĩire mwana na macũngĩrĩro arahũrwo rũhĩ. Rĩu rĩ twanjia kũagiu nake anjita acoka agũtha rũhĩ
agothero he athuri mekuhitukaga maigwa ngikaya arimu moka manjira atiriri ati wewe unaleta interruption shule, wewe ni nani, tunaweza kutonga. Amera take action head teacher sasa take action. Age kati athuri moka manyumbanira hauru mahana tari kunjirigiceria ngiaria na thimu ndoya thimu kwaria nayo nguhuragira muthuri wakwa anyita thimu agothithia metha iguru era soja ajoya hingire karumu. Athiete na mbere kuga thutha wa uhoro uyu murutani ucio aracokire kumwitanira borithi ati ni aragagaia mihango cukuru-ini uyu. Aciari aria marokite gwite kambu ya mutumia uyu ona umagiteta gukioneka tatare rita ria mbere mwarimu uyu kuhengeshana na muciari. Ndera soja atiriri reke nyingire tondu ucio wiku uri ni muiru wakwa na ndatumwo njuke marega kuhingura no kuma na inegene ringi biu tondu nginya ni ekunegena gakiuga ni ahurwo na arimu kaigwe nginya makihana ta maracokaniria nake. Ya niki nikugeire thina mwarimu ni ahurire mucia niu nani ndoria ati muciari mutumia kana mundurume nderwo ni mutumia ndakiuria ngikiura mutumia we ni atia. Murutani uyu riu ni ahingiritwo ceceni ya borithi ya Gikuyu riri muciari uyu andikithitie ndumiriri niguo borithi mambiririe uthuthuria iguru ria gicanjama giki. Handu-ini ha iNooro TV Reto ndakwa ni wa Ngui wa Mwangi. Aya kuu Kiambu muciari akihurwo ni murutwo kuria Nyeri nakuo aciari kana arutani marahurwo ni arutwo ni tugukorwo tukiamukira report kana tugukorwo tukinyitana na mwandiki witũ Martin Munene uria wi standby kumwena wa Nyeri nigetha tukorwo agitumenyithia uhoro wigi arutwo acio marokio igoti-ini ni undu wa kuhura arutani. Tugithii na mbere ni ati atumia na andu ethi haria mamukirite kigina kuma kuri thirikari ni moritio matigirire mbeca icio ni cia mateithia na njira yagirira na makiria kumahe baita thutha wa gucionjorithia. Thirikari ikoretwo ikiheana kigina giki ari njira imwe ya guthondeka mieke ya mawira. Wambui wa Macharia niwe na riboti makiria. Kigina kia andu ethi atumia oro hamwe na aria mari na mawathe gikoretwo gikiheanwo icigo-ini itiganite guku bururi-ini. Aria marateithika makiria aria mari na mathomo ma kothi itiganite undu uria uratuma ministry ya andu ethi kuhinyiriria bata wa githomo. Serikali imeweka pesa mingi, imeweka equipment ndio vijana wafundishwe skelu ile wanaweza kuenda wapate kazi. Jana na akina mama waendelee kupata elimu ndio waweze wakapata zile pesa tumepewa na serikali. Miario ya mbeca ici no njira imwe ya kuhurwo teti giteanirio makiuge no njira ya kugeria gukiria aria matehotete ona aria mari na githomo gia thi. Ni mukae mkijua ile mambo ya kusema pesa ya serikali sio story, sio mambo ya kuomba kura tuliomba yetu ni kuwapongeza na kuwafanyia kazi. Aciari nao ni mahinyiriirio matikahithe ciana iria ire na mawathe niguo nao mateithikire ho kuona mari na kigina kiao mahetwo. Musiye mukaficha watoto wetu wakose nafasi ya kupata haki kwa hizi pesa za serikali. Aria mahetwo kigina giki makiurio gukihuthira na njira iria yagirire niguo na biashara ciao ithereme. Lazima mjue vile mtafanya record keeping ndio pesa hiyo ikuwe na profit. Huwezi kupata loan uende kule yote. Hii ni ya biashara. Mieri ino irekereirio mwena wa Njoro hindi ya kuheana ceki kuri aria meyandikithitie kwamukira kigina giki mwena ucio. Ngiribotera iNooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Tugithie na mbere ni ati aikari a Kureso ya Rugongo ni maruruganite makiuga barabara ciao ni thuku undu uria hucungirire kana ugite ni uhotometie uthii akui a boda boda nio maratongoretie mururungano uyu makiuga ati nio marathinika makiria o muthenya iria marakuwa athio undu mwe na mirigo guku makiuga thirikari kana makiuria thirikari ihiuhe kumahe kana kumateithiriria hari guthondeka barabara. Karo Kinyugo Mwaura na riboti yo makiria. Mihango ya ukui wa nduthi mwena wa Kureso ya Rugongo ni irarugamira kwa ihinda thutha wa onjoria o undu mwe na aikari gutabania mururungano makimenereria guthuka gwa barabara. Bica-ini ino atwarithia ya bodaboda maronania thina uria mageragira na makiria hindi iria kwaura magiteretha ndoro-ini iria riu ithararitie ukui gicigo-ini kiu. Nginyagia riu matatu iria cingiragia andu cikaro-ini ciao kugera barabara-ini ici ni citigite kuheana utungata uyu
na oho arũrũngani aya makauga marekora magithie magũrũ kũndũ kũraya makuĩte mĩrigo yao. Sisi tuko na shida sana tukiwa kama wananchi, kwa sababu wakati tunabeba hapa tunaumia. Wakati juzi kuna mwili uliletwa hapa na jeneza ukawekwa pale, ilitubidi kubeba na boda, ilitubidi kuibeba na mkono. Ninakumbuka juzi kama wiki moja nilisaidia mumama akijifungua hapa kwa shamba yangu. Sasa nauliza tangu lini hawa watu watundie barabara? Riu morotete thirikari ya kaunti makiuga ni matiganĩirie. Tumejenga kambu ya AP na pesa yetu, polisi na pesa yetu, hospitali na pesa yetu. Yaani tangu uhuru ilipeanwa iko yetu ya Kiliso inaendaga wapi? Mũrũrũngano ta ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere o nginya rĩrĩa mbu ya aikaria ya ĩgetĩkwo. Ngĩribotera iNooro TV, Getwo Karo, Kenyugo Mwaura. Aya, kuma kũu kaunti ya Naikuru twerekere kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa arutwo 23 a thukuru wa Kirimara nĩ kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ marokio igoti-inĩ rĩa Karatina magĩcukĩrwo mahĩtia kana na thitango cia mahĩtia ma kũhũra ũndũ ũmwe na kũguraria arutani erĩ a cukuru yao na gũthũkangia indo cia makĩria ma ciringi 700,000 cia cukuru ũcio. Mwarimũ ũmwe akomete thibitarĩ-inĩ ya Karatina agĩthiĩ na mbere na kũhonia nguraro. Arutwo othe nĩ mareganĩte na thitango icio magĩcoka kũrekererio na mbeca baribari kana mbele ya mbeca baribari mũigana wa ciringi 100,000. Oho ningĩ nĩ makũrekererio kana arĩa makũremwo kũrĩha mbeca icio makorwo makĩhingĩrwo kũrĩa mwena wa igoti rĩa Wamumu. Twerekere kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa ona kuo cukuru wa airĩtu wa Karatina nĩ magoma kana arutwo wa cukuru wa Karatina nĩ magoma. Mwandĩki witũ wa mohoro Martin Munene harĩ kuo standby no ũcio harĩ kũrĩa cukuru-inĩ wa Karatina. Martin, hihi no ũtwĩre mbere ya tũthiĩte kũrĩa arutwo a Kirimara Karatina nĩkĩ nao maratetia? Nĩ wega mũno na otoguo ũrauga ũratwamũkĩra ĩmwe kuma Karatina na haha ndũgamĩte kĩhingo-inĩ gĩa thukuru ũyũ wa airĩtu wa Karatina nĩyo yũĩkaine ta Karatina Girls. Na ũrĩa gũthiĩte na mbere gũkũ nĩ atĩ ira arutwo aya nĩ mararegire gũkorwo magĩka kĩgeranio, na thutha wa kũrega gũkorwo magĩka kĩgeranio kũragĩa na ngahĩha nginya ũtukũ, na arĩa marũgamĩrĩire ũhoro wa ũgitĩri mwena ũyũ wa Karatina marakĩona gwĩciria thutha wa ũrĩa gũgĩkoretwo gũgĩthiĩ na thukuru ciana ici cikorwo ikĩinũka na magĩkorwo makĩinũka, na nĩ twĩrĩtwo atĩ nĩ hegũkorwo na ũritũ tondũ ciana icio igĩcoka tondũ nĩ marakĩregire gũkorwo magĩka kĩgeranio nĩ megũkorwo makĩendwo kana makĩendekithio kwĩyandĩkithia rĩngĩ ta arutwo thukuru-inĩ ũyũ. Na ĩno no mbica ĩmwe ya ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere Nyeri. Tutanoka ũhoro wa ũmũthĩ ira nĩtũronire arutwo angĩ atatũ akuma mwena wa Endarasha kana Endarasha Boys makinyĩtio igoti-inĩ na thitango ya gũcina thukuru na gũthũkangia indo cia mũigana wa mirioni 5. Na thengia ya ũguo ũmũthĩ twakorwo tũgĩthiĩ gũkũ igoti-inĩ Karatina na tuona arutwo 23 makinyĩtio igoti-inĩ nĩ ũndũ wa gũthũkangia indo otoguo uga cia mũigana wa 700,000, na thengia ya ũguo marakorwo makĩhũra arimũ erĩ. Mwarimũ ũmwe na nĩwe mũnini wa ũrĩa ũrũgamĩrĩire thukuru ũyũ kana principal, ũrĩa mũnini wake akomete thibitarĩ-inĩ gũkũ Karatina na nguraro cia mũtwe nyingĩ mũno. Ndagĩtarĩ akorwo agĩtwĩra atĩ rĩrĩa mwarimũ ũcio okire kũu kana arehirwo atekwĩigua na nĩ thutha wa arutwo gũkorwo magĩthũkangia indo thukuru na kũmũtharĩkĩra na mahiga na magĩkorwo makĩmũguraria na njĩra nene ũndũ atĩ atahota nginya kũigua, no rĩu agĩtuĩka atĩ no arakĩigua wega na nĩ egũgĩkorwo akĩrekererio ica ikuhĩ. Na to thukuru icio igĩrĩ kana thukuru icio ithatũ gũkoretwo na thĩna, nĩ tũkoretwo tũkĩigua mathukuru ona thengia gũkũ Nyeri kwĩna thĩna thukuru, na reke ngorwo ngĩaria na njĩra nguhĩ mũno ũngĩnjĩtĩkĩria na ũmwe wa arĩa marũgamĩrĩire arimũ kaunti ĩno ya Nyeri nĩwe secretary wa KUPPET akorwo agĩtwĩra nĩ ha kana nĩkĩ kĩratũma tuone ta maĩ makĩrĩte mũtu mũno ũhoro ũkonainie na gĩthomo, ciana gũthũkangia thukuru, na rĩu nĩ twanjia kuona ciana igĩtharĩkĩra arutani. Reke tũmenye ũngĩnjĩtĩkĩria na njĩra nguhĩ thĩna wĩha. Twĩre wĩtagwo atĩa na ũtwĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Njĩtagwo Patrick Mwangi Maina, mwandĩki wa kĩama kĩa arutani a secondary KUPPET thĩinĩ wa Nyeri County. Reke njuge rũhonge rwa gĩthomo rũna kĩeha mũno tondũ gĩthomo nĩ kĩrathũka o twĩroreire, na mũno twambe tũblame thirikari nĩ ũndũ wa kũrehe mawatho
matari mega mawatho maya kuringana unduire wa Kiafrika ni tuwi mwana angihitia ni arungagwo no riu thirikari ni regete maundu macio irauga ciana ciarerio na ciana citu kuringana uria ireretwo na ikinyite ri ni kwenda ikaheo ihera nini magakirungwo no horo ucio riu ndiretikira hari thirikari-ini riu wira wa rutani wako uri muritu muno wira wa mwalimu ni tuwi ni guthomithia akacoka akaigirwo mawira mangi maingi muno no urarora ciana utuku mwalimu no uratara ciana no urahunjiria ciana riu horo ucio karehe thina muno na ndararihwo reke tuge ati ciana tondu ni ciagite wigiririki kaga discipline igakinya kuhura rutani cukuru gutina security mawoshimani ariandike ni mawoshimani mataina wigiririku mwega matire matro training matingihota kurangira wega twenda security igacirio macukuru-ini na twenda ginya arimu acio mako makiruta wira wa administration na mako makiruta wira cukuru cia boarding mariho wega tondu matiroragwo ni thirikari kana thirikari ikioe ruhonge rwa boarding ikomborithie nengere private sector wira wa mwalimu huthe gutuike no guthie cukuru guthomithia na kainuka tondu riu ciana ni ituremire nundu wa mawatho matari mega na riu ni rona hathara ni roka kuri aciari ni gucinirwo na riu turera utani itu mangiona dalili cia kaundu gatari kega mareke ciana ciruke micii kuri aciari matikegumire ati na kuiga ciana cukuru tona cio ciana irenda freedom na freedom niyo itangihotekeka ati morio kaundu kanini no kurehe uru makaroa kana magacina cukuru nwega gwiciria no agikorwo kigwa mwena wari muria marakigwa makuga oni marona hena thina muno muno ni ndu wa mawatho maria mataretikiria arutani gukorwo makioera kana magitacukiria ciana makinya makumahura kana kumaherithia na njira iria yukaine na kimoni moni ta capital punishment na akiuga ringi hau hangirungwo na harorwo ringi no tukorwo tukiona maundu magicenjia na ho gakiuga ati ugiteri thukuru-ini kana macukuru-ini maitu ukorwo kigacirio makorwo makirehe andu makoretwo magithomithio kana magifundithio uria mangikorwo makiiga ugiteri thukuru-ini teno iha thutha na thukuru-ini icingi turagikorwo tukigwa maundu mau maragithia na mbere mugomete kuma kaunti ya Nyereke gucokeria studio jitagwo Martin Munene twina Emilio Mureithi. Aya, thank you Martin. Ni mwandiki twa mohoro Martin Munene kuria kaunti-ini ya Nyeri na kuria Kiambu arutwo kana arutani mahuritwo kana aciari muciari ahuritwo ni murutani na kuria Nyeri ni arutwo marahura aciari na ucio niguo ndu uria tuko tukereriria wona kana aciari itemiria aciari niguo mundu uria tuko tukereriria wona twacokereria no twambe tuikiria hanini tugucokereria icari tari kuraya ino ni iNooro miaraho. Igwiciria yagereirwo ingatwo athie kuma guku biu ni arehete giconoko guku ndagerirwo gukorwo mwe wa family ino muroka kunjitira wira githe mutiavutire na matharau makama mione sorry muno sorry naregire nikikwire mufakiti gwakwa siwataki kwa nyumba yangu sitaki watu ambao hawana tabia riu nini kana ni njoroge ni ngumwariri ari undu ekite we niguo koyo ugaga koyo ari maundu maingi ndinangie mboga no bagire ngima turuge ngauga turie mboga we coka haha muthuri ndagera guo motho ndaki kara haha riu ni njenjetie wenda kahiu na gakirio haha ndureke ngunekererie ndunyite mothe gutinda riko no rigo ndarigo niki gwatindia riko ndakubeirio ri ndikuria muthi ino ni ambia kana ni ukwenda ndeke umirie Viusasa, celebrating Kenya's diversity. You can watch iNooro on your mobile phone exclusively on Viusasa. To download the Viusasa app, SMS the word Viusasa to 40984. Sona moja imetengenezwa kwa njia spesheli ili kupambana na maumivu kwa haraka. Sona moja ina aspirin kama kiungo. Sona moja, kitulizo kamili. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari.
Yes, bwana Ben Githai. O uria ngikwirire wabici ni ndirenda mugunda tondu ni uyu utonga wa mugikuyu ni ngundu na migunda na ningiguite horo wa kambuni ino yanyu muno. Mugunda turawita Park Estate ni to tunyitanite na People's Park ya Olkalau Town. Ungikirora wega andu ni magiakite na ni maikaire guku ni kuri na nyumba cia ukomborithia turi hakuhi na Rami thutha witu niho harakwa High Court ya Nyandarua County. Koguo ni kuona waka nyumba cia ukomborithia guku cire na ikari already. Mugunda ni tubacirire andu turawendia 900 peke yake no tugwitikiritio urihe 1,000 tucoke tukuhe mieri 5 urihaga kahora kahora. Andu itu ni mwakiiguira uhoro ucio ungenda kwigira mugunda guku kwa Park Estate Olkalau tatuhurire namba eno 0723032522 kana 0787444455. Ujenzi Land Investment Forum Kenya Limited arena brotishia 50 by 100 ya kuanjia 250,000 inya 450,000 ore ya Roiro East hakuhe haria bara ya Greater Eastern Bypass etanyete gwako na bado twena gated community ya Maisonette cia 5 bedroom mita 300 tu kuma Kagundo Road na Maisonette 16 nendeku niwe cietereirio cikare gutwarwo kuona broti na nyumba ni o Jumatatu ginya Jumamothi kuanjia thaa 2 ginya thaa 11 hatari marehi. Ruai Town na igoro wa Post Office abacia thimu ni 0719 777 waria na Wangare kana 0717 000 waria na Warigia kana 0717 000 waria na Shiko Mdogo. Ujenzi Land Investment Forum Kenya Limited, investing together. Aya ni twacokereria tuthii na mbere na mohoro ma iNooro miaraho na tukirekera kure kaunti-ini ya Kiambu ni ati muhunguru wa mbere hari itatu iria tanyitwo kuonjwo wakina wa gicunjĩ gĩa kerĩ kĩa reri ya SGR ni muriku. Muhunguru uyu uria urahũthĩrire ihinda rĩa mwaka ũmwe na nuthu kwenjwo ni wa uraihu wa kilomita 1.5 na wariĩ wa mita 8 na uraihu wa na igũrũ wa mita 8. Charles Gĩkunga wa Kariuki mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-ini ya Kiambu ni acerete muhunguru-ini ũcio na kũharĩria riboti ĩno. Rungu rwa irema ici nikuo wira murito wa kwenja muhunguru urathie na mbere. Wira uria ukoretwo ukirutwo kwa ihinda ria mwaka umwe na nuthu kuria macini ndito na cia hinya ihuthiritwo kwenja muhunguru uyu uria ni wa uraihu wa kilomita 1.5. Macini nyingi iria turahuthira guthondeka tunnel ino ni ciumite China na wira uyu wa tunneling ni kiundu tutakoretwo nakio guku Kenya. Koguo staff aitũ the engineers ni andu makoretwo makiruta wira uyu in different countries koguo mokite na expertise iyo. Mihunguru enge eri ni irathie na mbere kwenjwo mutaratara-ini wa waki wa reri ya kiriu ya SGR uria wanjiriirie Sioki Mau ugithie nginya Mai Mahiu. Ene kandarathi makiuga waki wa muhunguru uri na raithi gukira gwa kandaraca ya mugithi. Channel might be the cheaper option. Todo bridge we are talking about a lot more materials. This one just takes a lot more skill. Tunneling just takes a lot more skill. No, in terms of the costing, I think the bridges would be much more expensive. Itora-ini ria Nacudia nikuo ceceni ya kurutira wira uyu yakitwo kuria muingi uyukitie waki uyu angi magikenera guthomithio kothi njeru nao ene kuo magikenera marihi maria mamukire thutha wa kuhuthika kwa migunda yao. Kuma njuke guku ni menyete wira tondu nie nduikite wa guciohora riu macini ici cia guspray gutina mathina o mothe ma migunda ka timire ni kana miri yothe ni mirihe na tutire na thina ona omwe koguo ri turakena tukona maiko mothe ma twikitwo ni reri ino kuma yoka. Natural station igakorwo a control station haniho gucenjia reri mabagaga gucenjia reri kuma haha, and currently we don't have another station kuma Sioki Mau nginya haria Mai Mahiu. This is the only one which is quite unique also. Waki uyu wa reri ino utanyitwo kurika mbere ya mweri wa gatandatu mwaka turorete. Ni muhunguru wa mbere mumukanu hari mihunguru itatu iria bangitwo gwakwo ni mwaki wa SGR iria irauma kuma Nairobi guthie Naivasha, na hari mwaki wa reri ino ni ati muhunguru niguo wina raithi gwakwo gukira reri iria iragera iguru. Handu-ini ha iNooro TV kuma muhunguru-ini wa Nacu Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu,
njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thank you, Charles. Tukithi na mbere mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 23 kuma itũra rĩa Gacarage Kandane kaunti-inĩ ya Murang'a nĩaikĩtio ngono agĩkwĩrwo kũhikia kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 14. Kairĩtu gaka kĩrathi gĩa gatano karerĩkana gakoretwo gakĩikarania na mũndũrũme ũyũ kuma rĩrĩa kaumire kwao Mathioya mwaka mũhĩtũku kũrĩ igeria rĩa gwethana na kũrĩ koretwo rĩgĩthiĩ na mbere. Victor Kĩnuthia nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Murang'a na ena riboti yo makĩria. Mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka mũthiru nĩguo kairĩtu gaka korire na njĩra ĩna kĩriga. Kahinda-inĩ kau kairĩtu kau karĩ kĩrathi gĩa gatano thukuru-inĩ ũmwe mwena wa Mathioya ta ũrĩa ithe aratarĩria. Wangui airwo nĩ andũ a makondo mokĩte kũgũra makondo na akiuma thukuru ndagerire ndathiĩ ngĩribota gwa cibũ. Niĩ ona mũthenya ũcio niĩ ndiarĩire kana kũnyua hĩndĩ ya mwana agire kana ararire kana arĩgĩte thikũ igĩrĩ niĩ ona ndiahotire kũrĩa. Hĩndĩ ĩyo yothe matũrĩte magacaragia no o rĩrĩ mwĩhoko wa gũkona mwana wao ũrahwererekeire nĩguo aciari aya maramenyire mwana wao athire itũra rĩa Gacarage Kandara kũrĩa maraikaranagia na mũndũrũme ũmwe ta mũthuri na mũtumia. Rĩu ndĩrenda akinyũkĩrio makĩwatho tondũ mwana kuma rĩrĩa mamũire kũmũhũthĩra tu mathũkirie mwana wakwa nĩ mwana mũnini. Mũndũrũme ũyũ rĩu nĩ arĩkĩtie gũikio ngono agĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ. These cases go unreported. We come to get to know about them later on. For example, like this case of Rahab, it was reported last year, same time. Maabitha a wathani wa matũra ningĩ makĩruta mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa maratabania ciĩko ta ici kaunti-inĩ ya Murang'a. Kũringana na watho nĩ mũgiro kũhikia mũirĩtu ũtakinyĩtie mĩaka 18. iNooro TV kuma gũkũ Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thirikari kũra ministry ya ũrĩmi na mahiũ nĩ ĩranĩire atĩ nĩ kũheana njanjo kũrĩ mahiũ makĩria ma 300,000 kũrĩ mahiũ icigo-inĩ iria igũmĩirwo nĩ thĩna wa Rift Valley fever. Kaunti cia Kiambu na Murang'a nĩ imwe cia iria cirĩ na cikũheo njanjo ici kuona atĩ kũrĩ kũmwe kũrĩa mahiũ makoretwo hatĩka-inĩ ĩyo. Mĩhang'o ya kũhe njanjo kũrĩ mahiũ yambĩrĩirie kaunti-inĩ ya Isiolo kuona mahiũ marĩa marĩ hatĩka-inĩ makĩria nĩ marĩa marĩ kaunti-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ riũa inene. No kũringana na ndagĩtarĩ wa mahiũ ũgwati wa mũrimũ wa Rift Valley fever ũrĩa wĩrĩga kwanĩrĩrwo rĩu nĩ ũthirĩte. Generally, actually the disease is going down now thanks to the weather and the interventions we have done between May and June. Maabitha a kaunti nĩ morĩtio makorwo marĩ maitho na mahũre riboti ciĩgiĩ dalili o ciothe cia mũrimũ ũyũ. Ili sisi wote tukae pamoja ili jambo kama hilo ikitokea tuwe pamoja na tusuie madhara mengi kutoka kwa wafugaji. Magĩtabania mĩhang'o ya kũheana njanjo kũrĩ mahiũ kaunti-inĩ ya Isiolo, maabitha aya nĩ marutĩte mũkana kũrĩ aikari wa kũrĩa nyama itarĩ thũrime nĩ maabitha ũgima wa mwĩrĩ. Ũgwati wa mũrimũ ũyũ ũratũmĩte ithĩnjĩro kuma kaunti 14 ihingwo nĩguo kũgitĩra mũingĩ kumana na mũrimũ ũyũ. Tunaendesha projects yetu katika hizo 14 counties na tumepeana vaccine ya kutosha kulingana na ile mwelekeo kutoka kwa Director of Veterinary Services. Ũcenjia wa rĩera nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marerĩkana magĩcũngĩrĩria gũcoka kwa mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Gathoni Waji. Na thutha wa riboti ĩyo ya Gathoni Waji nĩ tũkwamba tũikĩrie o hanini no nĩ tũgũcokerera na ndereti rikana nĩguo kwĩrĩtwo tũkĩarĩrĩria mĩtugo ũndũ ũmwe na mĩikarĩre ya arutwo kĩririkana maũndũ makoretwo magĩcenjia na njĩra nene. Twĩna Wini wa Ngũi no gũteithĩrĩria gũtaũkwo maũndũ merĩ matatũ megiĩ mĩikarĩre ũndũ ũmwe na mĩikarĩre ya aciari na arutwo. Ndũgathiĩ kũraya, ĩno nĩ iNooro Mĩaraho. Aikari a Nyahururu mũrĩega. Jumamothi ya tarĩki 21 mweri ũyũ iNooro FM tũgĩkũngũĩra mĩaka 15 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia tũgakorwo Nyahururu Stadium ũgũcemania na atangathi wendete a iNooro FM magĩtongorio nĩ ngavana wa Ngogoyo Kamau wa Kang'ethe, Simon Akata, Wambui wa Mũturi, Jeff Kuria, Wambui wa Gĩthongo, Dr. Mũĩ Kũnjo, Wetiko wa Gĩtonga, Professor Ngũĩ Njoroge, Anu wa Mũratha, Bishop JJ Gĩtahi na Ribari mwenyewe
wewe rwĩmbo rũkaringithio nĩ Ben Githae, Samir Oku na Wakafura Joseph mũkanyo kaheo nĩ DJ J.O.B na DJ Mark George Msapiri. Nĩtũcemanie tarĩki 21 mweri ũyũ Nyahururu Stadium, tũkĩingĩra Nyahururu in style. Noro FM, Mugi nĩ mũtare. Niyo nĩ andũ igana meha maracaria thuri nawe no gũtinde na tũndũ tũtũ tũhaha twa wana. Hihi ũngĩka atĩa wĩ mũirĩtu ũngĩhikithio kĩa hinya na iroto ciaku kũhana ta ciatigithio? ciũke ikĩhũraga ho niĩ nĩ icoke thutha. Eha nguo yakwa yuma harĩa ĩharĩa ngai haha thĩ. Ngai nĩkĩrekana nguo yakwa we? No mũru nĩ rũgano rwa wendo na mũhano wa marĩa airĩtu macemanagia namo rĩrĩa magimara na makinya mĩaka ya kũhikithio. No wĩrorere No Mũru thimũ-inĩ yaku ya guoko gũkũ gwa View Sasa tu. Nĩguo kũdownload application ya View Sasa, tũma kiugo View Sasa kũrĩ namba 40984. Nĩ ũretha ũrĩa ũngĩhota gũtheremia kĩheo gĩaku? No wende kũmenya professional photography, kuoya video cia kĩmataifa iria ingĩtũma ũheo ngerenwa thĩ yothe, gũtuĩka producer wa TV shows, thenema cia 2D, 3D, nĩcio thenema cia tũgereki, graphic design, digital marketing, music production, acting, dance, modeling, poetry na vocal coaching. Ndũgatangĩke rĩngĩ. Ũka Talanta Institute tũkũbundithia ũtuĩke professional. Tũrĩ na arutani na atarani ngothi na twena kothi cia ihinda inini na ihinda inene. No gũkorwo we niwe Hollywood yetereire. Ũkana yo na yo ũtuĩke njorua. Rĩu tũrĩ Nairobi City Center, Ambank House, kũrigania na Anniversary Towers, na bashito na 0734777778. Talanta Institute, unveiling champions. Airwave Properties Limited, Okurigi na Ofa Mwaki niturakumenyithia kuhingũrwo gwa project njerũ na nĩyo Airwave Village Block B Phase 1 na negated community. Plot ici cia 50 by 100 na cia kilomita 8 tu na wĩingĩrĩre Malaya Shopping Center. Mũgũnda ũriganĩtie na Airwave Village Block A ũrĩa tũrarĩkirie kwendia na nĩ mũigananu. Nao Airwave nĩ moirigĩte makenja borehole ya mita 160 naguo tĩri nĩ 100% maram na ota mũtugo. Agũri nĩ matigĩrio plot cia public utilities macihũthĩro ya mekwenda. Agũri ya mbere na rĩmwe nĩ mekũgũra na thogora wa mwanya wa 200,000 peke yake. Menya wega atĩ thogora no wa Phase 1 peke yake. Tucerere Nairobi Long Road Place, Kijabe Street gorofa ya 3 kũrigania na Norfolk Hotel, Ruiru Star House gorofa ya 4 kũrigania na Ruiru Bus Park. Airwave Village Block B kodo nĩ Jos Kamala, naguo mũgũnda no title. Aya nĩ cocokereria na no tũrathiĩ na mbere na mohoro ma iNooro mĩaraho na nĩngũkwĩrĩte nĩtũgũkorwo tũkĩarĩrĩria merĩ matatũ megiĩ mĩikarĩre ya arutwo aciari ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa makoretwo magĩcenjia. Hau kabere nĩtũkwarĩtie na Martin Mũnene agĩtwĩra kũrĩa cukuru-inĩ wa airĩtu wa Karatina arutwo nĩ mararegire gwĩka kĩgeranio ũndũ ũmwe na arutwo 23 wa cukuru wa Kĩrĩmara kũrĩa nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nao makinyio igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kũhũra arutani. Arutani erĩ marerĩkana marĩ thibitarĩ-inĩ ya Karatina thutha wa kwanũrwo nĩ aciari kana thutha wa kwanũrwo nĩ arutwo. Kũrĩa mwena wa Marsabit nakuo nĩtwĩrĩga kuona arutwo makĩanũra arutani
arutani 5 makihurwo ni arutwo kuria mwena wa Marsabit na ucio nugo tundu tukwo tukereria goko kwa iNooro TV miaraho ya umuthe twina Windrose Mwago. Karibu sana iNooro TV na hino ukiambirira na kugeithia mwirori wa iNooro TV no kimwire ni atia wikaga. Nĩ wega mũno Macharia Gacuru. Niĩ njĩtagwo Windrose Wangui, ndĩ mwarimũ na ndĩ mũciari. Ngoretwo ndĩ mwarimũ cukuru wa State House Girls, Mang'u High School na Nova Pioneer. Ihinda rĩrĩ nĩ nyumĩte kĩrathi, ngoretwo ngĩruta wĩra na aciari nĩgetha tũhote gũteithania ũhoro wĩgiĩ gũ-support ciana nĩgetha ituĩke 21st century students and ciana iria cikũhota kwĩhanda mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ. Na hau kabere nĩ kuonete riboti twaheo nĩ mwandĩki tukũrĩa Nyeri Martin Munene arutwo kuhura arutani. Marsabit nĩ merega kuhura arutani na nĩ gukoretwo na mĩgomo mĩingĩ ya arutwo macukuru-inĩ matiganĩte na makĩria kairĩ-inĩ gaka ga kĩgeranio. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ maũndũ maya mareyumĩria? Ũndũ ũcio ũreyumĩria ti ũndũ wa gũkenererwo mũno na ngĩrora nĩ ũndũ wĩgainie na mĩtugo, arutwo kwaga mĩtugo na mĩri ya maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩka nĩgetha solve problems. Nĩ kwaga kwĩmenya na kũmenya maũndũ marĩa mareka magĩrĩire mara affect andũ arĩa angĩ atĩa na mara affect atĩa. Ũguo nĩ ta kwĩrigwo, no nĩ kwĩrigwo nĩ gũkorwo na ũgĩ wa mĩtugo na mĩikarĩre. Na tukeri horo wĩgiĩ mĩtugo na mĩikarĩre, mũciari nĩ akorwo itemi inene mũno na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa tũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno. Na kũrĩ andũ manauga atĩ aciari a 21st century kana century ĩno toguo wakĩmĩta nĩ matiganĩirie itemi rĩao harĩ kũrora ciana ciao na mĩikarĩre yao. Hau nĩma aciari nĩ mageragia na njĩra ĩrĩa yothe mekũhota gũteithia ciana ciao gũtuĩka njagĩrĩru ciana ciagĩrĩire, no nĩ maremagwo, no matiremagwo nĩ tondũ wa kwenda, nĩ kwaga ũgĩ wa gwĩka atĩa nĩgetha mwana wakwa atuĩke mũrũngĩrĩru. Ũguo mũciari nĩ agĩrĩire gũkorwo arĩ center-inĩ ya mũkũrĩre wa mwana wake, no akĩingĩra center-inĩ ĩyo nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩmenya ndaingĩra center ĩyo gwĩka atĩa. Ũguo aciari nĩ marakorwo mataramenya nĩ ndagĩa mwana, nĩ ndarathimwo na mwana, ndinatuĩka mũciari tondũ ndaheo mwana, nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩire gũkorwo ngĩka nĩgetha mwana ũyũ akorwo akĩmenya, akorwo akĩũria ciũria, akorwo akĩrora maũndũ marĩa areka rĩ makũmũ-affect atĩa na makũ-affect andũ angĩ na njĩra ĩrĩkũ. Koguo no tuge aciari kũrĩ matiganĩirie kĩrĩa tũngĩta na gĩthũngũ role yao kana itemi rĩao kumana hihi na ũkorwo matirĩ na ũmenyo. No tukĩaria ũhoro wĩgiĩ kwaga ũmenyo, kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno macenjetie, gũkora mũciari ebize na maũndũ mangĩ ta macio, na wabata makĩria nĩ ũhoro wa gũcenjio gwa curriculum ĩno ĩracenjirio na nĩ ĩgĩcenjetie maũndũ maingĩ mũno. Hihi aciari itemi rĩao nĩ rĩrĩkũ harĩ gũtigĩrĩra atĩ ciana ciao nĩ ciakorwo cirĩ na ũmenyo igũrũ rĩgiĩ curriculum ĩno? Ĩno curriculum njerũ nĩ curriculum njega mũno in terms of kĩrĩa ĩrongerera. Knowledge ndĩracenjia, kĩrĩa kĩrathomithagio gĩtiracenjia, no njĩra ĩracenjia na hena maũndũ matatũ extra mokĩte. Ũhoro wĩgiĩ competencies na he kĩndũ kĩretwo values na ũhoro wa kũmenya maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo mara unfold o mũthenya, the pertinent and contemporary issues. Ũguo mũciari na mwana na mũrutani nĩ aragĩa na opportunity ya kũgĩa na maũndũ extra marĩa matarekĩrĩirwo thing'a hau kabere-inĩ. Competencies, values and pertinent and contemporary issues. Ũguo nĩ ta kuga maũndũ marĩa marathomithagio marĩ oho no nĩ ta kũrehe mũrutwo harĩ mũtũrĩre wa kawaida. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, tũrauma kuma harĩa tũreciragia ũhoro wa kũmenya mũno, tũkongerera kũmenya mũno na gwĩka. Nĩ kĩeretwo competency based curriculum. Nĩ tondũ ĩronania ũhoro wa kĩrĩa njũĩ gwĩka atĩa nakĩo kĩndeithie na gĩteithie ũrĩa ũrĩ hakuhĩ naniĩ. Tondũ tene tũgĩthoma rĩ tweragwo wona waga kũhĩtũka we gũtirĩ handũ ũrathiĩ, waga kũnyita we gũtirĩ handũ ũrathiĩ. Maũndũ maya nĩ gũka maroka macenjetie? Ngwĩciria nĩ ũmenyo wa atĩ kĩrĩa ũrathoma rĩ nĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩgũteithia mũtũrĩre-inĩ. Ũguo mũciari ndagĩrĩire gũkorwo akĩmũrĩka grade mũno, agĩrĩire gũkorwo akĩmenya mwana agĩgakinya kũgĩa grade ĩyo nĩkĩ eka hau gatagatĩ-inĩ process ĩyo, na mũciari aga celebrate process ĩyo nĩgetha mwana akeĩtĩkĩra na akeenda, akagĩa na that feeling of self worth, atĩ no kĩrĩa ndĩ nakĩo, kĩrĩa ndamenya no hote gwĩka ũndũ na njenjie mũtũrĩre wakwa na warĩa marĩ hakuhĩ nani. Koguo nĩ ta kuga gĩthomo gĩtirathirĩra kĩrathi-inĩ kana harĩa cukuru. Education, I'll quote that, education is not bounded by the school wall.
some researchers have said this, and they iria cithite na mbere ri ni cionanĩtie ũguo atĩ mwana oima cukuru ucio tiguo mũico wa guthoma, akinya muciĩ ri maundu maria arerwo cukuru ri ni magire gukorwo magĩkĩka nginya muciĩ. Ũguo mũciari ni agire gukorwo akimenyithio in the new curriculum. Mũciari amenyithio ni maundu marĩkũ maya maria marahũrĩrwo marekĩrwo campaign harĩ the new curriculum, nigetha mwana akorwo ni ara developero critical thinking kuria cukuru, mũciari amenye critical thinking iyo akomeka atia mwana akinya muciĩ, nigetha hatikagĩe na that gap a boundary ya kuga atĩ mwana ni wa mwarimu. Riu thaa ici ri twarora mwana ta the African pot, harĩa atĩ hena mwana ũyũ ũratherũka riko, hena mwarimu ũyũ ũrathomithia, hena Ministry of Education ĩrĩa ĩrauma na curriculum, na hena mũciari. Mũciari aremwo nĩ kũnyita ihiga rĩake rĩaga hinya ri, ĩno nyũngũ nĩ ĩkũgwa na nĩ ĩgũitĩka na nĩ ĩkũhoria mwaki. Ũguo nĩ mũciari arĩ center-inĩ tondũ agĩrĩire gũkorwo akĩmenya ngwĩka atĩa, ngũteithia mwana atĩa, ngũmenya mwana atĩa, tondũ mũciari rĩu haha etĩtwo atuĩke ona ta assessor wa kũrora maũndũ marĩa mwarimũ aroiga marekĩka cukuru ri, hihi no ngorwo nĩ ndĩrona signs ciamo muciĩ. Na hihi no ario horo wĩgiĩ acio atatũ gũkorwo marĩ, no ndũkuona ta aciari na gũcokia thutha hanini harĩ kĩũria ngũkũrĩtio horo wĩgiĩ itemi rĩa aciari, tiga gũtigĩrĩra atĩ nĩ ndarĩhĩra mwana wakwa school fees, nĩ gũtigĩrĩra ena kila kĩndũ kana kĩndũ kĩrĩa kĩrabatara nĩgetha akorwo agĩthiĩ cukuru mathaa marĩa mangĩ ndĩ wĩra. No nyende ku appreciate aciari maundu maria makoragwo magĩka gu support ciana ta kũrĩha bithi, kũgũra uniform na kũgũra mabuku. No igũrũ rĩa maundu macio ri, mũciari nĩ agĩrĩire gũtenga kahinda rĩrĩa wĩ free ona ko ni Sunday ndagĩka 10 ri, ureka atĩa na mwana waku, ni competence irĩkũ ura develop, ni ciũria irĩkũ ũroria mwana ciĩgiĩ mwĩcirĩrie na judgment iria mwana ekaga, ni values irĩkũ iria urateithia mwana kũmenya the positive values iria ciĩtĩkĩrĩkĩte bũrũri-inĩ na iria ciĩtĩkĩrĩkĩte nja ya bũrũri. Nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, most of the time nginya ciana iria iragoma ri, itiragoma ni kwenda as such, if I may put it like that. Maragoma nĩ tondũ atĩrĩrĩ, matimenyerete kuonio an alternative, na maraga kuonio alternative ya communicate, collaborate, kwĩyũria ciũria, solve problems. Maũndũ maya magakorwo rĩngĩ nĩ marekĩka na percentage nini mũno cukuru-inĩ, no na cukuru-inĩ mwarimũ aina mawĩra maingĩ mũno, mũciĩ makaga gwĩkĩka na percentage nene. Rĩu mwana agatigwo hau gatagatĩ-inĩ ageka decision atagĩrĩire gũkorwo agĩka, amwe magĩka nĩ kwenda na angĩ magĩka nĩ kwaga gũkorwo matina solution nyingĩ. Na nĩkĩo the new curriculum ĩroka na aspect ya critical thinking and problem solving, harĩa mwana agĩrĩire gũkorwo akĩũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo solution ĩno ndĩnaruta wĩra rĩ, ĩno no ĩrute wĩra, angĩkorwo nĩ ndagwa haha rĩ, nĩ lesson ĩrĩkũ ndalearn from there, angĩkorwo nĩ ndĩrĩ ikinya rĩa kũhũra mwarimũ rĩ, nĩ implication ĩrĩkũ ĩrĩa ĩrĩho harĩ niũ ta mũndũ gatuĩka mũciari in future, na harĩ aria mategemeire mwarimu ũyũ atuĩke source ya information, source ya knowledge harĩ we. Ũguo the aspect of critical thinking iria ĩroka na new curriculum is very very important, tondũ mũndũ nĩ take time to think about thinking. Nĩ ndĩreciria ũhoro wa kĩrĩa ndĩreciria ũhoro wakĩo, no nielewa, ndeciria ũhoro wa kĩrĩa ndĩreciria ũhoro wakĩo nĩ ngwĩyũria ciũria, nĩ gĩkũndeithia. Nĩkĩo the last solution to this problem, hihi he mũndũ ũngĩndeithia, the aspect of collaboration, go solve problem better, itano ikinya rĩgũthũkia mũtũrĩre wakwa na mũtũrĩre wa andũ arĩa mandorete igũrũ. Na ndĩkuona ta hihi tũngĩcokia arutwo kũheo mahera, thikũ ici ũngĩhũra mwana wahota gũkorwo wĩ handũ hairũ, tũcokie ũhoro ũcio wa kũhũra ciana atangĩkorwo arĩ kĩhonia. Okay, Biblia nĩ yugaga like spoil the rod and spare the rod and spoil the child. Nayo arĩa mathomete psychology makauga atĩrĩrĩ, mbere ya ũpanishĩte mwana ũyũ rĩ, ambe ũmenye ekire ũguo nĩkĩ. Nona nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo ta delaying gratification. To nginya punish mwana na kũmũkomia harĩa mũhũre iboko, no mũpunish na withdraw some privileges. Reke mwana amenye wona waga gwĩka ũũ, kĩrĩa wendete kĩrĩa nĩ ngũkĩeheria for a time, nginya take time gwĩciria, reflect, ũmenye ũrĩa weka rĩ, ndũkwagĩrĩire gwĩkĩka kana nĩ ũkwagĩrĩire gwĩkĩka. And then tũikare thĩ ta mũciari, mũrutani, mwana, to look for a way forward. Ũguo rĩ, punishment nĩ yagĩrĩire, but ndĩgakorwo ĩrĩ atĩ nĩyo the final solution to kũgarũra ciana mĩtũrĩre, tondũ hota kũmapush gũtuĩka hardcore
uria haria mwana akinyaga akauga I don't care about anything ukuhora ifoko 70 ngukira ha nginya ifoko icio 70 cithire na ndarikia haha I'll go to nona could develop the narcissist the mindset ati nie targetaga gwika mauru no ajika uru ngongerera uru maita meri reke mwana amenye eka kihitia ri kihitia kiu kiko affect andu aria angi na njira iriku na ni ati angihota gutuika mundu mwega. Reke twarĩrie ũhoro wĩgiĩ mogarũrũku ma technology marĩa maumirĩte na thikũ ici kwĩna thimũ kwĩna social media na maũndũ mangĩ ta macio Facebook na nenda ingĩ cia ũkinyanĩria wa mũingĩ itemi rĩa mũciari rĩ gũtigĩrĩra maũndũ marĩa mwana wake areka harĩ nenda ici nĩ ũrĩkũ? Technology ni yukite na yukite kurehe mogarũrũku mega na mogarũrũku mangĩ matari mega ni irapushia na gutuika andu marora mitugo marabutha mitugo na andu na ikapushia gutuika innovators. Muciari ni agire gukorwo akimonitor mwana areka ate especially at social media na korwo uyu ni undu muritu tondu ngigitura urumagirira mwana kumenya niki areka na thimo yake no ukuteithia mwana na njira iriku muthomithie maundu maria magire it's called digital literacy na ni ukite ginya na the new curriculum ati mwana ni agire gukorwo akimenya atiriri ino technology ndirahuthira ri njagire kumihuthira ni network now magukorwo makini influence na njira iriku security yakwa ndira maintain gitumira technology no security yakwa ndirakorwo ngimithingata na njira iriku na security ya andu aria angi in addition to that ugakorwo kirora atiriri kira da post Instagram kira da post Twitter kira da post in Facebook kira ni affect atia in future na nikio wonaga most of the times and I think this is something happenete muturire-ine wa andu amwe ati urakorwo with the best in an interview ukoretwo kuri andu ma interview etu andu aige na ige magana na magana uga stand out then the prospective employer akarora maundu waneka in the social media ukerwo this was your view ino niyo yari perspective yako ya muturire hinda riri na tondu tutiwe kana wacenjirie ri ndigũkũhe wĩra ũyũ tondu tutiwe kana ugacoka thutha ucoke na kuria woimbire utuhake ndoro na o affect andu aria ega twina guku kambuni ugu no nginya muciari akorwo akimenya guteithia mwana gutuika careful atiriria aratumira social media na iguru ri oguo ri ateithio kumenya value area igiukana na technology tondu maundu maingi muno mega mokite na technology andu ni mara network ni ona biashara ikirutwo online thikũ icio na andu matirathi thoko marareherwo indo kwao nyumba itondu wa market online market iria ciukite uguo technology ni njega na aciari ni magire gukorwo magiteithia ciana kumenya wagiriru na uru at the same time tondu gutirĩ kindu kiagaga two sides even a coin has two sides gutirĩ kindu kiagaga two sides no muciari ri role yake ni guteithia mwana kumenya tondu aciari twiho thaa ici ri ni aria tureta we are young turereirwo in this technology urona ndakinya nyumba kiria ndireka ni kunyita thimu ngaikara thi mwana aralan kuma harini uguo ngikoro technology ni etukite mucii wakwa quote and quote mwana ago TikTok technology ni mucii wake quote and quote mauru mothe maria mari kuma wega mothe maria mari ku angiaga kurungwo no wone akingira akivia into the negativity because they are more enticing ugu mwana athomithio digital literacy mucii na shukuru na ni kugwetete bana raumire kirathi na hihi no gututaririe maundu maria ukuretwo githomithia aciari arutwo thutha wa kuma kirathi thutha wa kuma kirathi ni ngoretwo ni ta muciari ona ni tondu muciari wa twana twiri ni ngoretwo ngi research kwenda kumenya atiriri ni atenjagirwo gwika ta muciari wa 21st century go support mwana in this challenging century challenging and good at the same time ni maundu ta guteithia mwana gutuika critical thinker guteithia mwana kuruta wira na ciana iria ingi mucii and that is the aspect area advocate for so much in CBC communication and collaboration mwana ni arahota kuruta wira na ciana iria ciranirwo nacio ni arahota kuitikira we mwenyewe akamenya no agwe ndagirire gutura hau uguo ni guteithia muciari kumenya guteithia mwana wako ate ngomumenya ate ona makiria eka kaundu gakari kara link no nduriku tondu every stage in a child's life ikoragwo kimini kaundu every action that a child take at a young age ikoragwo kimini kaundu uguo ni gutwarana na mwana ikinyagwo ikinya kwempower muciari kumenya atiriri wona kaundu ta gakari ringi mwana uyu arakonia ni murathime na creativity uguo ni njagire kuteithia kumenya passions ciake ni iriku nigetha passions iciri agikorwo ni kamu push gutuika ta innovator artist musician journalist tawe gakorwo ngiona maundu maya ngawok na mwana wakwa ngamaona kumo nini no tukorwo ni turauta mawira muingi muno
na ukorwo kigira nyumba thaa 2 cia utuku no ithaa riu rimwe wakorwo na mwana hari kaundu wona ungihota guteithia mwana emenye makiria na agatuika mundu mwega muturire-ini wake wa na thutha. Na ndwari uhoro wigi innovation kana guthundura maundu na ni ukoraga ringi kana ni karenda kumenya maundu uria marathie karakurangia ciuria ngari ino niki kireka uguo na tumaundu tungi tatu hari guteithiriria mwana gutigirira ati ni realize kana ni akinyaniria maundu maria arambiriria ri kaundu kau gathiaga atia ati ndigirire ati maundu maria ndamenya mwana wakwa haha niho agereire tondu hihi ungithie mabururi mangi ni ugukora kuri ciana citwaragwo mutaratara-ini ucio kiringithania na guku maundu ni ngurani. Guciria haha ni haria niho turetwo taciari gutuika more patient thikiriria ciuria icio mwana arakuria ni idea iriku aroneka agiciria uhoro wayo tondu most of the time ideas na innovation cia ciana cia Africans ciuragagwo unini-ini ni tondu rathie kuria muciari kindu muciari agakwira kira ndire na time iyo uguo twagire kuhe time ukarora akorwo mwana ni aroneka fiu akihurania thufuria nyumba ri toko yo ni musician muhe thufuria gakona-ini kana indo iria ciakuire ko ni iraire kia hura hure a produce music iyo ri ya mu inspire you never know agatuika musician akorwo ni arathaka na ikorogoco cia ibiriti ri akiaka indo cia ngorofa kuugu kana rolls cia tissue agicihuthira ku build like a castle muhe time ndugeciria ati ni kumesa rames nyumba uguo tumaundu tutu nini ciana ciikaga ciuragia ni twagire gututeithia ithwe ta ciari kwiyuria ciuria hihi Ngai ombete mwana uyu agatuika ki in future ino ni signal ndiraheo unini guteithia mwana uyu ku build passion yake atia na njira ya kumuneana hari andu aria mare inclined towards that same passion kana nie mwenyewe akorwo ndi gifted na ugi wa passion iyo ri ngumuteithia na njira iriku. Na tukirora curriculum iri rariho na curriculum iri yukite tha ici tukiringithania hari maundu ma gutigirira ati ni twakinyaniria maundu ta macio no ta he maundu macenjetie maundu macio ma innovation. Yes no hakorwo hena maundu macenjetie tondu ngirora nie de thomeire 844 na mostly twafokaga saga na grade no riu mwarimu aingira kirathi ri tondu ni hotete kuingira nginya kirathi kiria mwana wakwa arathomera ri kana macukuru maria hotete ku invite guthie kuona ri ta muciari ri ni ndirona ati arutani ni macenjetie njira yao ya guthomithia the methodology maka move from the teacher centeredness to the learner centeredness tikiria ndatwara kirathi ni kiria mwana oe kigie kiria ndatwara kirathi uguo arutani ni marahota ku make connection na ma make connection ri ni na build confidence ya mwana ukona mwana utararagia ri ni ara struggle kuoya guoko iguru na agacokia kiuria mwana utarahota ko wakana andu aria angiri ni arahe opportunity ya kuruta wira in groups uguo hena tumaundu twega turoka na the new curriculum ona kro challenges ciriku every new things comes with its own challenges but omani atiriri hena tumaundu turateithia ciana tondu tura move kuma kuri the teacher centeredness what a student know to the learner centeredness what can a child do with what he knows with the support of the teachers. No hindi ugutikarania na nie aciari matimenyaga kana matiramenya maundu maria macenjetie hari curriculum ino mumateithagia ati hari gutaukwo tutarungiririkana hindi atwathoma ithu twathomaga ABCD thiku ici nyukuigo mwana agikwira bakundu na maundu mangi ta macuku na maundu maingi muno macenjetie muguteithia ati aciari hari gutigirana ati maundu maya maracenjie ni mamenya na mwana ukakuria kiundu ni ukuhota gucokia. Gwiciria kindu gitagwo civic education ni very very important. Muciari no nginya tuike empowered amenyithio tondu the new curriculum ni roll it out and it is like grade 3 ni rapairotwo no ciari matiramenya niki kira happen kuri ciana ciao uguo ni ni hagiriire muciari akorwo akirwo niki giki gicenjetie kuma 844 na kuma the 2633 niki kiega giukite na ni atenjagire gukorwo ngikana kindu giki nigetha ndeithie mwana wakwa tondu toria njugire kiambiriria this is an African pot. This African pot akorwo higari mwe niriranyegenya no nyugo no ekugwa na ni kuhoria mwaki na ahoria mwaki ni hotukona the doom now the new curriculum is not working. Yeah. Kiugo gya kia mwisho tukirikia. Kiugo gya kia mwisho ni ati muciari agirire gukorwo ari center ya musturire wa mwana githomo kia mwana uguo tugerie oria twahota kutuika the learning to learn aspect in the new curriculum hena competency rate learning to learn reke tugie na thirst iyo nyota ya kwenda kumenya niki kira happen
kira happen kira ni affect atia na kira affect mwana wakwa na aria mari around atia. Thank you muno. Thank you. Windrose Wangui na hau no hoto kuinekereria mohoro ma Inoro miaraho tukwaragia na Windrose Wangui iguru rigie meikarire undu mwe na maundu maria macenjetie iguru rigie mithomere undu mwe na curriculum ya aciari na twacokia ngatho cia mwanya ni undu ona wa guka guku kwa Inoro TV. Ni ngatho cia mwanya na mwirori wa station ya Inoro TV ni undu wa gwitikira gutwihokera mathaa maku tukwihoka ati no guthina mbere na kwirira Inoro TV ritwara kona Macharia wa Gacuru tweregane. Nimukumenyithio ko kiarecho ajiro bogwa mutumia wa mutire bogwa kefanga ahurukire Jumamothi mweri 14 mweri wa mugwanja ari Kihara Hospital thutha wa ndwari ya kahinda kanini. Ni nyina wa mutire Penina wa Jiko, Robert Kenothia, Nelson Kamau, Monica wa Boy, mutire Paul Wanganga, Virginia Muthoni na Alice wa Geshi. Ni muthoni wa mutire Francis Rogo na ni nyacira wa Alice wa Boy. Atiga tucoco na tucokro tuige family na arata maracemania gwake mucie Gafofo Gashie ni undu wa mahoya na kufanga mathiko. Mwiruka rito Kihara Hospital mortuary gatano ka mweri 20 wa mugwanja. Mahoya magakorwo ICK St Philip na thutha mwiri hurukio gwake mucie Gafofo Gashie. Kwa Mathayo Lecho wa Jirobogwa. Ari undu ekite we Gikuyu ari maundu maingi ndinangie mboga no bagire ngima turuge bauga turie mboga we coka haha muthuri ndagera guo motho ndake kaba haha riu ni njenjetie wenda kahiu na gakirio haha ndureke ngunekererie ndunyite mothe gutinda riko no rigo ndarigo niki gwatindia riko ndakuthiirio ri ndikuria muthi ino ni ambia kana ni ukwenda ndeke umirie. View Sasa, celebrating Kenya's diversity. You can watch iNooro on your mobile phone exclusively on View Sasa. To download the View Sasa app, SMS the word View Sasa to 40984. Ni uretha uria ungihota gutheremia kiheo giaku no wende kumenya professional photography kuoya video cia kimataifa iria ingituma heo ngerenwa thi yothe gutuika producer wa TV shows thenema cia 2D 3D nicio thenema cia tugereki graphic design digital marketing music production acting dance modeling poetry na vocal coaching tugatangike ringi Ukatalanta Institute tukufundithia utuike professional turi na arutani na atarani gothi na twena kothi cia ihinda inini na ihinda inene no gukorwo we niwe Hollywood yetereire ukana yo na yo utuike njorua riu turi Nairobi City Center Ambank House kurigania na Anniversary Towers na bashito na 0734777778 Talanta Institute, unveiling champions. 885,934 series. Marafiki zangu wale mko hapo Marikiti, mnaweza cheza wakati wowote. Unawekelea 20, unaweza wekelea 40 bob, unaweza wekelea 100, unaweza wekelea 200, unaweza wekelea hata 1000 yenye uko nayo. Ujui pati yako inaweza tokesea wapi. Mimi ni shambiki, je wewe?
ceceni ya iNooro TV. Good, thank you muno ugithi na mbere kwirorera iNooro TV thaa ria keri ria kwaraniria turaririria uhoro wigie uteti na wonjoria cia uteti na wonjoria kama waka ngethe ndangeitheria eika utekumuteithiriria na ciuria kana na mawoni kwetukira namba yakwa SMS 2248 na itari na muheshimiwa utaukeirwo ni ndeto eno ariwe chairman wa kamiti ya wonjoria iganda na thothaite kuria bunge na nowe mubunge wa itura rigwitwo Kieni riria riri kuria kaunti-ini ya Nyeri ni mheshimiwa Kanini Kega ni ukite andu Kieni ne jwe mutingaga ciuri igire ithatu nyamunge muria na njira ya SMS 22488 mheshimiwa geitheka na karibu sana orege ni kwega muno ndakena ni gukuona na ona ni ndakena tondu ndire unjitite ri tuko tukiariria andu aria muno makiheire kura na twacoka tukariria ruriri nema tondu tungiaga ukimahe uhoro ri nduri kimahe uhoro matiri mundu ungi mahe uhoro tiga Kanini Kega na thengi tondu niguo thengi tondu ndakuhurira thimu ni unjoyagira ndakwandikira SMS ni unjokagiria na ndagwita guku ni ukaga ngeciria kana ngagia na mwihoko wate ona andu Kieni meka uguo niguo wikaga noguo na noguo na ni tunyitanagira muno nao na nikio akionire no makijokirie giti-ini tondu na ni mathikagiriria muno tondu na ungikinya handu ayo guthikiriria andu aria makuheire kura kana aria makuheire wira ri ni ukuona thina ona yo ngiaga guthikiriria andu aria makuheire wira ri ni ukuona thina ngoro tonga we no wagita guthikiriria hanini tondu ndakwirire ngogoyo wambagiririe kuma to makanitha no riu mahitia wambagiriria ngogoyo mbere riu ni uratuma ginya andu amwe maguthii kanitha twarikanire thutha wa kanitha ikambagiriria thutha wa kanitha igatha at least tugagikorwo twauma kanitha kuria mutaratara-ini niguo gutikaga andu guthia kanitha ati metereire niguo ona twathie Nyahururu Saturday no goka ri tugikongera miaka 15 iNooro FM ri ngoria muingi atirire no ndo public participation demorie mukwenda ngogoyo yanjagia thaa cigana Sunday etha mugwanja igaithira thina njara haya macio ni mawoni mega niguo maikiria atongoria akwa mwena uria hindi ria wiriga guku mheshimiwa Kanini Kega watigire watwira tukuhoere tondu wathi wira muritu wira wa guthi kumenya kana makure cukari-ini kana gutire uthuthuria ucio kinyete hana njira nguhi yani twagikuhoire muno ni thengio tondu ni wira muritu muno ndeto ya cukari kana uhoro wa cukari ni uhoro korwo uri muritu muno na ni ndi uringithanagia ukaga second na biacara ire hoiragwo ya dawa tondu andu aria makorwo mari cukari-ini ni andu aria aritu tondu biacara ya cukari ti biacara ya mbeca nini ni biacara ya mbeca nyingi na tariu cukari uria twarehire bururi uyu witu wa Kenya mwaka ucio urathirire ni makiria ma tani bilioni 1 koguo ni kilo irathi orogu na ku trilioni 1 kilo cia cukari na mahuthiro ma cukari witu ria tuhuthagira mwaka umwe tuhuthagira cukari wa tani 600,000 na cukari uria tuthondekaga Kenya ri ni tani 300,000 koguo deficit kana uria ukoragwo tigarite wabataire gukorwo kirehwo 300,000 ni 400,000 uthiete muno no uria warehirwo mwaka ucio urathirire wari makiria ma tani bilioni 1 koguo over and above uria wabataire gukorwo kirehwo warehirwo tani 700,000 mathabu macio wekare ni utarete ginya wa iganda-ini niguo ndatara ndauga wa iganda ri wa iganda ni 300,000 mecii na mikawa-ini na mecii na mikawa iria tuthondekaga koguo deficit ri deficit ni ithuĩ uria tuhuthagira ri ni 700,000 uria tuhuthagira Kenya yothe ni 700,000 uria uthondekagwo ni iganda ri ni 300,000 koguo uria tubataire 300,000 ithiete muno 400,000 koguo wabataire gukorwo kirehwo ri ni kindu 300,000 niguo ndigetha ugikinye ukiiganire wothe no riu unfortunately cukari uria warehirwo mwaka ucio urathirire wari makiria ma gonia kana metric tons teke tutige gucieta gonia metric tons milioni 1 koguo twarehire cukari muingi makiria muno ma mahuthiro maitu na tukirehe cukari ucio ri warehirwo takurihirwo igoti cukari ucio mundu wothe warehire cukari mwaka ucio matiarehire igoti na ni kuringana na gazeti notice yaheanirwo
tondu no uririkane hingo nä rä å kwarä kä ndå gätagwo unga nä å kå ririkana nyamå yetagwo unga revolution rä rä a må tu athiäte hakuhä o ciringi 200 harä kiro ĩmwe na cukari naguo warä ciringi 100 rĩa 70 harä kiro ĩmwe koguo gwä tuä ka atä nä president akä heana kä ndå gätagwo gazette notice akiuga nä kwandikä rä o national disaster hunger which is a disaster, became a disaster. Na niho hetikiririo cukari kurehwo no thina uria wokire ni gukorwo ati cukari uria wetikiririo rehwo handu haria heragwo ati murehe cukari uiganona nigetha to meet deficit merirwo nyurehe cukari merirwo mundu na ti ahoria biashara cukari peke yake merirwo mundu wothe urethukia akona no warehe cukari nä ngeria arehe ginya China nä marehi me tweheria kiria tweheririe byothe parameters kana maundu maria mothe mabataire gukorwo makirorwo koguo mundu wothe nä angerehire cukari na undu uria warä rä u wakieha kinene muno nä gukorwo cukari uria muingi warehirwo 90% ya cukari uria warehirwo Kenya ndwarehirwo na ngunia warehirwo na meri uititwo meri thiini uria muthanga ukuagwo ugaitirĩrwo meri thĩinĩ ugacoka ugakunĩkwo na wacoka wakinya Mombatha handũ ha gwĩkĩrĩrwo ngunia harĩa ũkĩrutwo meri-inĩ wakuagwo na matiba ona gĩtinga kĩrĩa gĩa kũrũma na gĩtiba kĩrĩa gĩkoragwo gĩikarĩte ũguo ndakĩona gĩgakua cukari karũma gathi gagaturũrĩra handũ ona tiga ũguo kuma meri-inĩ rĩ yaitagĩrĩrwo na gĩkirĩni gĩkarũma ũguo gĩgaitĩrĩra kĩrori tiba hingũre ona tiba ĩrĩa ĩkuaga mũthanga ndaciona tiba ĩrĩa ĩkuaga mũthanga na kagoto rĩ ciĩtagwo tũmomo one tũu rĩ ĩhingũre igũrũ rĩ koguo ũraitĩrĩrwo kuma igũrũ rĩu kuma harĩa yaruta meri-inĩ rĩ nĩgetha tware thitorĩ yatwara thitorĩ kũrĩa ĩgathiĩ ĩgaita karori gaka gaita thito ugaitwo thi ugaitwo uguo ucio riu niguo thina uria twari naguo tondu warehirwo cukari muingi macini iria ciarĩ kũrĩa Mombatha itingĩahotire gwĩkĩra cukari ũcio magunia rĩu andũ makĩambĩrĩria gwĩka mĩtugo yo koguo nĩ kwarĩ na ndeto nyingĩ mũno ciĩkĩkire itarĩ njega na maũndũ macio nĩmo tũragĩthiĩ gũkĩarĩrĩria gacagaca-inĩ ĩyo nĩkuo Mercury yaingĩrĩire kana gũtirĩ handũ harĩ haoka Mercury gũtirĩ ona na nĩ nyende njuge gũtirĩ cukari ona ũmwe uria wothe uthuthurĩtio wonekete wĩna Mercury handũ ona minister mũnada wako gwĩtwo Matiang'i nĩ twamwĩtire tukĩmwĩra nĩ tũkwenda ũtwĩre une haha no athire agĩka test akĩona Mercury agĩtwĩra niĩ ndiaugaga ũhoro wa cukari augaga nĩ mũkana ndarutaga nĩgetha andũ mamenye atĩ kwĩna thĩna mehũge no tũkĩmwĩra no ndeto ici wakĩaririe ndũĩ nĩcio ciarehire thĩna bũrũri ũyũ ũkamenya mĩario ĩyo watuhũkirwo tondũ kũu nĩ gũtuhũkwo mĩario na nĩ agĩcũngire mũhera na akiuga atĩ ndendaga kuga ũguo tondũ rĩrĩa agwetirie ũguo agendi ananja nĩ maiguire atĩ Kenya kwĩna Mercury na nĩ mathiaga mĩkawa makanyua cai andũ acio nĩ meciririe nginya kerĩ kũrĩ indo ingĩ tũthondekaga na cukari gũkũ gwitũ Kenya njohi ĩthondekagwo na cukari thonda ĩthondekagwo na cukari mĩthiguiti ĩthondekagwo na cukari na indo icio cithondekagwo gũkũ ciĩtagwo confectionery nĩ twendagia na nja kuma rĩrĩa kwaheanirwo mũkana ũcio wa Mercury andũ makĩgomera indo citũ tika kũgomerwo tũkĩgirĩrio nginya kwendia indo icio citũ na nja koguo nĩ ndeto ciarĩ nĩ mĩario yarĩ mĩũru mũno nĩ mĩario ĩtabataire gũkorwo ĩkĩario nĩ mĩario ingiuga na gĩkũyũ kĩega nĩ mĩario ĩtarĩ na kĩharĩro itambite guthuthurio wega no tondũ nĩ okire mbere cia kũgũra cukari tani ciaumire kũ na cukari ũrĩ macokire makĩũtwara kũ no tũrĩ oro hau nĩ wega ngwĩre atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa rĩu ũrĩ kuo wa cukari nĩ kĩndũ gĩtagwo moisture nĩ ugunyu ugakorwo cukari wakorwo ndwaigirwo wega ta rĩrĩa warehirwo na meri ũkĩigwo kũndũ gũtarĩ sealed wega rĩ no agĩire na ugunyu na mũno Mombatha no agĩire na ugunyu mũingĩ wĩna ugunyu ũcio rĩ naguo ndwĩtĩkĩrĩtio gũkorwo ũkĩhũthĩrwo nacio nĩ recommendations iria tũgũkorwo tukiuga atĩrĩrĩ cukari ũcio ĩyo ĩkorwo ĩrĩ hathara kũrĩ onjoria kũrĩa na cukari ũcio matikaya kũgeria gũtũrehe no mwecimu kanini kega ĩno nĩ Kenya na Kenya nĩ kwa mĩario mĩingĩ he SMS ndũmĩirio cigana ona haha no nyende ũtherie atĩ to ũkorwo kamĩtĩ yaku nĩ ĩrahũrirwo ngundi ya nda nĩ itonga ici cia cukari nĩkĩo hihi mũthiĩte kahora gũtirĩ handũ tũrathiĩ kahora na gũtirĩ ũthuthuria wĩkagwo na thikũ 10
gutiri thuthuria ungika wina kinyi wa thikũ 10 ona rĩrĩa twathire kũhũrwo kũrĩa bunge nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ no ikare ũkĩririkanaga mũtongoria wa arĩa aingĩ rĩ ũgwĩtwo Duale rĩ no warehete ka list kando arĩa marehire cukari na ngwĩre atĩrĩrĩ ndeto ĩno ya cukari rĩ ĩkoragwo nginya na hũria biacara kũrĩa bunge kũrĩ marĩ twĩna kũrĩa bunge na nĩ marehire cukari ĩrĩkũ ũcio kũrĩ acirika hakuhĩ mũno na andũ a cukari ũyũ na no mende tondũ marona rĩu nĩ tũkinyĩte o harĩa gũkorwo tũkĩra a Kenya ũma ũrĩ ũrĩrĩ nĩkĩo ũrona tũkĩhũrwo kuma kona ĩno nginya kona ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha wĩra ũyũ witũ ũharagane waharagana rĩ andũ arĩa maingĩrire cukari matakũrĩha igoti rĩ kũrĩ mũndũ ũkũmoria andũ arĩa mahĩtirie nĩ kũrehe cukari ũtarĩ mwega rĩ kũrĩ mũndũ ũkũmoria aca ithuĩ kũrĩ riboti tũrandĩka aca tubataire niona kĩrĩa ingĩhoya andũ nĩ metĩkĩre twambe tũrĩkie riboti twandĩka riboti ũrĩa tũkwandĩka riboti rĩ tũrie ciũria in fact tondũ kamĩrehe Tuesday rĩ ni no nyende Wednesday next week ngaienda o muthenya ta o muthi ujite kanini report ni mwarehe na riu tura debate report ino murari commendire maundu maya na maya niki kiratumire mwe kuri comment no tutai turandika report ri reke andu matige kuruga mbere yake ya darama thengio ni tugweterera nginya report yo ikinye thini wa bunge na ya kinya ni tukamirehe o haha iNooro rucini ndenda tuthie tie uguo tuingirite nginya SMS ni cia kuma Kieni no muthenya wa kiumia ni mwari kanitha na deputy president kuria kuri gutoka yore mukihigura kanitha mweru ndio ni uretwo AIPCA patanisho na ni mwakiaririe muri tatongoria a kuma Gikuyu-ini na ni waugire ati mutigiretio ni mundu kwaria cia 2022 na mutigiretio ni mundu kuhura siasa niguo kana tiguo kai kuragiranagio ndigwiciria kuri miario tayo ya 2022 yaririo no njugi atiriri gatheti muthenya ucio ni ciandikite ati ithu andu haha arĩa marigicĩirie kĩrĩma na nĩo metagwo andũ a Mount Kenya atĩ nĩ twagiririo kwaragia na nĩ twĩrĩtwo tũtibataire gũkorwo tũkĩaria na magakwoti chairman wa Jubilee ũgwĩtwo David Murathe vice chairman yes agakwotwo na ndigũkĩririkana ithuĩ restrictions ici tũneagwo nĩ president na niĩ gĩikaro kĩrĩa ndĩraririkana tondũ twarĩ na president na deputy president rĩ president we mwenyewe nĩwe watwĩrire that marutaga wira undu umwe na deputy president na agitwira very clearly ati tamu ino yake arenda kindu gitagwo legacy na agitwira uhoro wa the four pillars na agitwira mararuta wira very closely na deputy president na agitwira we mwenyewe na kanua gake ati ona niwe ugakorwo ari muraini wa mbere gukorwo akikira deputy president campaign very clearly na gutire instructions ingĩ tũrĩ turona ona rĩrĩa wona twathie kwaria kana rĩrĩa twathie gutwara deputy president na nikio metagwo presidency wabici ya deputy president rĩ ndĩtagwo office ya deputy president ĩtagwo annex Harambee annex Harambee annex nĩ kuga atĩ nĩ rũhonge rwa Harambee na Harambee house nĩ ũkoragwo kuo ũguo nĩ amwe nĩ kĩndũ kĩmwe ona tiga nĩ ndeto ici irehagwo cia siasa cia kuga atĩ kũrĩ andũ mararia ũhoro wa 2022 yes I don't know thabari ya rucio bangagwo mũno ũguo angĩkorwo nĩ kĩndũ kĩmwe rĩ ĩtagwo the presidency yani president na deputy koguo president agĩthiĩ rĩ akĩritaya rĩ koguo na deputy wake no maume hamwe tondũ marakĩathanire marĩ kĩndũ gĩkĩ no maume ona nĩ maugaga no maume hamwe no president yugaga atĩrĩrĩ kĩoneki gĩkĩ kĩao rĩ tondu ti kĩoneki kĩa president arĩ wikire maugaga nĩ kĩoneki kĩao na ti kĩoneki kĩa mĩaka 5 ti kĩoneki kĩa mĩaka 10 nĩ kĩoneki kĩa mĩaka 20 guthie na mbere na mtu kauga atĩrĩrĩ maundu maria president ya ukorwo akiambĩrĩria rĩ no urakũra president ni akũrĩkia maundu maria ona ithuĩ tũrokire gũtiriha nginya ũhoro wa reri rĩ maundu macio mambĩrĩirio nĩ mũgathe president wa gatatũ koguo nĩkoragwo rĩrĩ ihenya rĩa kamuti na ihenya rĩa kamuti rĩ rĩkoragwo rĩthondeketwo nĩ timu atĩ tukauga atĩ kang'ethe no kwambĩrĩria kamwe kang'ethe no kwambĩrĩria unengere kanini kega na mũngĩambĩrĩria ihenya rĩ ndũngĩkinya ũguo atĩ kũrĩa thĩinĩ tondũ nĩguo kamũndũ ũngĩ rĩ ũtuĩke atĩ kamuti nĩ ũgũcenjania unengere mũndũ ũngĩ mũngĩnengera na ũguo rĩ nĩ mwatuĩka disqualified no hau tiho tuma njuge atĩrĩrĩ rĩrĩa twaria ũhoro wa 2020 kana twaria ũhoro wa deputy reke tutige kuga ũhoro wa 2020 tutwaragia ũhoro wa deputy president rĩrĩa hothe athiaga nungikamuthikiriria statement yake higo ciothe ambagiriria na kuga ati ndumitwo ni munene wa bururi na niwe president witu na niwe munene wakwa na ndumitwo nigetha njuke hingie no koguo korwo agika maundu macio on behalf ya president na ndire ndaigua president yarugamite handu akauga ati we deputy president kuu ni ndia gutumire ni ndire ndaigua
Angikorwo ni kuri ndoto cio ri nitukibatari gukiragwo ni andu angi magitwire atiriri uria deputy president yekaga ri matikoragwo maiguithanitie na president no ni ndire ndaigua handu president yarugamite akauga ati aca uguo deputy president yaraugire ri ucio uhoro ucio ndurandugamirira no guo tiguo ndiraugire na ngirikia ona kaundu gaka keragwo uhoro wa kutangatanga ri na kieleweke by the way we mwana uriku watangatanga na kieleweke kai kuri ni ndo icio ni timu kuratuka cia Jubilee ni ngoragwo gutire timu kuna timu tangatanga timu kieleweke kana henio timu iria tukoragwo nayo ni timu ya Jubilee iria tongoragio gutire mundu ungi utongoragia timu iyo itongoragio ni mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta mari na deputy president ari we deputy wake the principal assistant na ni ndia kuria toro ni ngithiaga micemanio na tuthiaga micemanio State House ri president atwiraga very very clear ati ona ungienda muhitanie nake yes ungienda muhitanie nake korwo nawe ati we ni wethu ya namba 1 ari deputy president tondu riria wakituika ati ni ukuhura deputy president ri in extension urahura president we mwenyewe tondu president githe tu wathurire deputy president akimwira ni ndirenda tuthie thabari na ni ndirenda ukorwo uri munini wakwa kana muteithiriria wakwa koguo andu aya machokaga kwambiriria kwithondeka ati ni ndi mwena wa president ndi mwena wa deputy president niyo adio ni andu ariku na ndireciria ona andu acio ri tukiambiriria kiroto kia Jubilee nino ndireciria andu acio mari kuo andu ndo ni tubuthia turia tukaga riria mona ati maundu ni magirire wega ri tu ni tubuthia turia tukaga gutikoragwo na camp igiri mwena-ini wa president na deputy president kuri camp imwe iria tukoragio ni mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy president na kanini kega ni wako thiini agio mheshimiwa kanini kega ngoria geke tuhumuke wakang'ethe turirie kanini kega uhoro wa thitima thiaga kwa apply ngero transformer iria i hakuhi ndegekinyia mwaki gwitu ngamuria ino last mile ri igoka kienire nigetha tuge na thitima na ukiaria icio ri uririkane kuria gwa thitima anene akuo mena macira igoti-ini na kuratuika marahurwo giciaca nyambiririe na kuga atiriri ni ngingira mubunge wa kienire ni andu 16 hari 100 mari na thitima 16% aria mari na thitima andu 16 koguo andu 88 ri matiari na thitima hari 100 kuria kieni na ni twambiririe program ya gutwara thitima through ino iretwo last mile ni kundu kuria last mile ni akuga ati utware thitima ginya gakona karia kanene muno na twambiririe ginya kundu gugwitwo Kamenda okuria kwa derito wa ihura kuria rwongo biu kundu mundu ateciragia ati ever thitima ni igakinya tugitwara thitima icagi-ini tugitwara thitima kuria kugi tondu gutiri gicagi giakwa ona kimwe kiri kieni gitari thitima no ni undu wa warie wa kieni ri rimwe ni ukuona nyumba imwe ri haha nyumba iri ingi iri kindu mita 600 kana mita 300 tondu nakuo kieni rimwe ni kuri migunda minene njuge twambiririe uhoro wa icagi nigetha twambe tu maximize twikirire andu aria me gatura kamwe tukamateithiriria riu turi kindu 60% mandu atandatu andu 60 hari 100 koguo ndina andu 40 hari 100 matari maranengerwo thitima na niyo mibango iria riu tutindikite ati o mwaka ta imagine o mwaka thirikari ituheaga transformer 5 ni ndi wa ward 8 ndi wa sublocation 64 sublocation koguo ungigitana ni transformer 5 ri ndugakinyia o sublocation transformer ri ni wira munene no ni gihotaga nani gukihota gwithio wabici hana haria hangi tugatwarithia umenye ugwatio wa transformer uyu tumite andu matoro igoti-ini ri uhoro ucio na ithu no utuhutitie kuri kundu kumwe gwekirwo transformer na transformer icio itire ciaruta wira na ire ku nginya gwakwa ukona transformer ri haria no gutire gatawa ona kamwe na riu ire na miaka iyo miaka 3 na uhoro ucio ni twareizire na nikio urona riu nginya makinya maya mekite atia matacuketio twakiuga atiriri ndeto cio tikaingĩrio haro ya ungumania angikorwo kambuni ni yaheirwo wira wa kurehe transformer itakinyanĩirie ikero cia gukorwo ikirehe transformer hau ona hatiri uhoro wa kwaririria transformer ibataire gukorwo ikinengerwo kambuni iria cietagwo manufacturer mundu thondekaga transformer mundu thuthuritio na akoneka ati ena uigirereki wa kurehe transformer iriku icio no ni ukuona ati hari kambuni yanengerirwo ina mundu mwe na mutimia wake tutirakienda gukiuga ati ni makihetirie no makaheo wira wa bilioni 4 na makiaga gukorwo magikinyaniria kiri ndeto icio kwina ungumania Kenya Power thitima ya Kenya Power ri pa kilowatt hour ri kana unit yayo ri twenderio ciringi 14
ciringi 14 igacoka ikongererwo ndeto ingĩ ciĩtagwo fuel adjustment ikongererwo nyamũ ingĩ ni itangonie tondũ rĩrĩa wambĩrĩria ũga kũnjĩra fuel adjustment ni thitima nĩyo ndĩrenda igakwambĩrĩria kũnjĩra atĩ thitima ĩrĩa ũhũthĩrĩte rĩ harĩ ũngĩrora thitima ya Kenya Power rĩ ũrore bill rĩ wone wĩna ciringi 100 harĩ bill rĩ ũkwĩrwo atĩ thitima ĩrĩa ũhũthĩrĩte rĩ nĩ ciringi 20 thitima ĩrĩa ũhũthĩrĩte wone forex ciongererwo ciringi 8 fuel adjustment ongererwo nyamũ itagũkonie ndirarĩ bũrũri wa Ethiopia yes thitima per kilowatt hour rĩ ndakora twendagĩrio 14 ciringi 14 gũkũ kũrĩa Ethiopia rĩ nĩ ciringi 4 ciringi icio inya tugagĩkora rĩ ithuĩ ma na rĩu no gwati ũrĩa rĩ mũnene rĩ nĩ gũkorwo thitima ona ndĩthondekagwo mũno ya gũtwara mĩciĩ-inĩ nĩ wega gũtwara mĩciĩ-inĩ no thitima ya mbere ĩbataire gũthondekwo thitima ya gũkũria iganda tondũ rĩrĩa twagĩa iganda rĩ mũndũ nĩ akũhota gũkorwo na biacara ciake handũ na nĩ agũkorwo akĩona mbeca cia gũkorwo onake akĩhĩkĩra maũndũ Ethiopia rĩ marakũria indo ciao na raithi magathondeka indo ciao na raithi tondũ thitima yao nĩ raithi ona itumbĩ nĩ rĩkuma Ethiopia rĩũke gũkũ rĩũke Kenya rĩkinye rĩ na raithi tondũ itumbĩ nĩgetha rĩtũrĩke rĩ kana maũndũ macio rĩ mahũthagĩra thitima na maũndũ macio koguo cost of production ĩgakorwo ĩna raithi nyende njuge Kenya Power no nginya tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo audit ya Kenya Power yothe na haha nĩho tũbataire nginya kwĩũria atĩrĩrĩ Kenya Power nĩ kũbatara mũndũ wa gũcindana nake na ngauga nĩ habataire tondũ rĩrĩa mwana aciarwo rĩ wiki rĩ nĩ ananaga rĩu ndĩreciria Kenya Power tondũ okagĩrwo mũthenya ageciria ũmũthĩ ngũrĩhia Kamau mbeca cigana ũna na tondũ Kamau ndarĩ option ya kũndũ kũngĩ rĩ ko nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũracabaca thitima rĩ gĩtikuo mũndũ ũngĩ gĩthiĩ aya tũrũgamĩre hau mũhe cirora wareherwo Kenya Power nĩ mwana mũnanu cio nĩ ciugo cia Mheshimiwa Kanini Kega mũmbunge wa Kieni tũmũkero hanini tũgĩcokereria nĩ gũkũri horo wa itũngũrũ cia Kieni hena rũgano rũrũmĩte kũu ndĩronire iNooro TV atumia na arĩmi a Kieni makĩnegena nĩ ũndũ wa itũngũrũ ciao kũgũrwo ta rũhiũ rũtuĩku reke na niĩ ndore ndareherwo niĩ ndareherwo rĩrĩ ndareherwo gathubu kega ka Boy Child Nyahururu rĩ nĩ yaũ Nyahururu thĩinĩ wa Laikipia Nyahururu thĩinĩ wa Nyandarua nĩ ndereti ĩrehete ndũgamano to kũrĩa atongoria a kaunti ici cierĩ Ndaragwa yehere Nyandarua ĩthiĩ Laikipia na ithuĩ tũtikũrekia Nyahururu kamuotime no nĩ nginya kũrĩ mũingĩ ũthoni wakwa nĩ gũkua kuaga no kambĩrĩria ũngĩ Nyahururu tũtikũrekereria tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũrĩtie Nyahururu mwaka wa Nyahururu na Nyandarua wekirwo 1928 nyitanĩra na Macharia wa Gacuru wa gatatũ kiumia gĩkĩ mohoro-inĩ ma iNooro hwaĩ-inĩ na iNooro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Nyahururu nĩ yaũ ndendaga njĩre kana nĩ anyendete no rĩu nĩ inegene tuĩ narĩo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũka kwaria na aciari aku wĩyo niĩ ndĩ nyina Tanu nĩ wendete kwĩrorera kumkumbagia rĩu twĩna ũhoro mwega no nĩkĩ gĩtũmire we ũtũme aciari aku makarĩrĩria ũhoro wa ũhiki waku na mũthuri wakwa ndĩrenda gũkorwo na prab nĩ ũranyita ũguo kumkumbagia nĩ ĩronekana kũrĩa gwa Views Sasa mami ndirarega nĩ ndaita maguta nĩ kwaga kĩharĩro no nake cũcũ nĩ agĩrĩire kũroraga kũrĩa araranga tondũ angĩkororaga ndangĩatindirwo kagwe kuma ũmũthĩ kũgĩa kĩharĩro kumkumbagia twĩ gũkũ kwa Views Sasa nĩguo ũgĩe na application ya Views Sasa tũma kiugo Views Sasa kũrĩ namba 40984 Ukitaka kupatana na Vaite kamili, asili na minendo yake, muziki anayopenda, mazungumzo anayoenzi, tegea kituo kimoja tu. Moga FM, Kajo Kamomero.
mabũrũri marĩa makinyũkĩtie makinya mothii wa na mbere thĩinĩ wa thĩ nĩ mekĩrĩire barabara, iwanja cia ndege, manyũmba ona wenji wa ndemu cia maĩ, no ũmenyo wa kũhũthĩra macini iria ihũthĩkaga mawĩra-inĩ macio naguo ũgakĩgĩa igweta inene mũno makĩria. Nĩkĩo ithuĩ Kenya Earth Movers and Highways Training College tũkinyũkĩtie ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ we ũngĩenda kũnyita itemi wĩra-inĩ wa mĩako ũkĩhũthĩra matinga nĩ wagĩa na mweke mũkinyanĩru wa kwĩruta wĩra ũcio. Graders, shovels, bulldozers, backhoe tractors, rollers na forklifts no mamwe ma matinga marĩa tũrutaga arutwo aitũ a anake ona airĩtu. Twĩna arutani akinyanĩru na cukuru witũ nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ NTSA o hamwe na kũhĩtũkio ikĩro nĩ anyiti itemi angĩ thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. Ũkũbatara o gũka na gĩbandĩ gĩaku, driving license kana interim driving license na certificate ya gĩthomo ĩrĩa wĩnayo. Tũcerere Thĩka barabara-inĩ nene ya gũthiĩ Garissa ũmũthĩ kana ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0708 308 780 kana 0711 899 829. Kenya Earth Movers and Highways Training College, moving you forward. Aikari a Nyahururu mũrĩega. Jumamothi ya tarĩki 21 mweri ũyũ iNooro FM tũgĩkũngũĩra mĩaka 15 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia tũgakorwo Nyahururu Stadium ũgũcemania na atangathi wendete a iNooro FM magĩtongorio nĩ ngavana wa Ngogoyo Kamau wa Kang'ethe, Simon Nakata, Wambui wa Mũturi, Jeff Kuria, Wambui wa Gĩtongo, Dr. Moi Konjo, Wanjiko wa Gĩtonga, Professor Ngũĩ Njoroge, Anu wa Mũratha, Bishop JJ Gĩtahi na rifari mwenyewe. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Ben Gĩthae, Samir Oku na Wakafura Joseph. Mũkanyo kaheo nĩ DJ J.O.B na DJ Mark George Msapiri. Tũcemanie tarĩki 21 mweri ũyũ Nyahururu Stadium, tũkĩingĩra Nyahururu in style. iNooro FM, Mugi nĩ Mutare. Rĩngĩ na rĩngĩ kũngĩhoteka nĩ wega kũgũra plot hakuhĩ na shopping center tondũ cikũraga na iyo. Airwave Properties Limited nĩ tũkũreheire plot cia 50 by 100 Juja Farm, Juja Constituency, Kiambu County. Plot ici ci handũ hega na hakuhĩ na barabara, mathukuru, makanitha na hatarĩ nganja, no ritho na iNooro kuma Juja Farm Shopping Center. Nĩ wega kũmenya atĩ barabara ya Juja Farm kuma Thika Road Superhighway rĩu nĩ ĩgwĩkĩrwo rami na no kuo barabara ya Southern Bypass ĩkũhĩtũkĩra. Mũgũnda ũyũ nĩ mũigananu na mũmaĩ no gĩtĩri-inĩ kwa ũingĩ. Thitima ĩrĩ mũgũnda-inĩ nĩ itũra rĩkũrĩte mũno, nao aikari nĩwe metereire mũriganie. Thogora no ciringi 600,000 na warĩha deposit ya 400,000, balance ũkaheo mĩeri ĩrĩ ũrĩkie. Tũragũtwara kuona plot o mũthenya tiga Sunday, nayo transport itũ nĩ free kũrĩ arĩa maragũra. Tũcerere Nairobi gorofa ya 3 Long Road Place, Kijabe Street, na Ruiru Star House gorofa ya 4 kũrigania na Ruiru Main Stage. Airwave Properties Limited, kũndũ nĩ Juja Farm. Good, thank you. Negotiri atoratiri ha dereti na mheshimiwa kanini kega. Nenda kuona mundu gwito wa Monica we Kario Bangi. Wa Monica koragwa wira waku koragwa ari ku recycle plastics na 40% ya kiria wonaga uthia kuri ha thitima, ugu thitima ina goro muno. Mundu ucio ngidona ni mundu gwito Benjamin arajira ugu mheshimiwa kanini kega arauga niguo arari Ethiopia mieri 3 na arakorire utoro bururi-ini wa Ethiopia ni muhuthia muno wira ithi tondu mahinya mena mo ma thitima. Woka gũkũ gwitũ thitima nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga mũkenya tũrĩa acayaga arĩraga na aritũhagĩrwo nĩ ũtũro. Nĩ ndakuona mũndũ ũngĩ ũrenda kũmenya ũhoro wa barabara cia Kieni, ona Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ akũgwetete ũhoro wa barabara ya Darasha. Mheshimiwa nĩ arĩgweta tũkĩrĩkĩrĩria, no tũrĩ gũkũ Kieni nĩ tũrarĩ na rũgano iNooro TV rwa arimi na hori biashara itongoro kuma Kieni makikaya, na nĩngwenda mheshimiwa wĩigue makaya maya nigetha ucokerie andũ aya. Tareke tũigue andũ aya Kieni ũrĩa maroiga. Itongoro Tanzania tugatigagia Kenya ri tariu climate ri gucenjia ũguo rĩu kuhana nĩ ũndũ wa rĩera ri. Itongoro gĩkĩ nĩ gĩkona challenge ũhoro wa kũheha, gĩkamera na ũhoro wa gũbutha, na gĩtongoro actually gĩtiendete maĩ.
hindi ria kia munyo kia gethwo ri gitienda kuhutania na mai handu hangi so riu ni undu wa wetho ria Kenya hana currently ri ndungihota kugira gitunguru kiria tondu agira gitunguru in bulk kana kiingi hamwe ri ungirehe kiingi ni gigubutha no ngika comparison ya gitunguru gia kieni na giki gia kieni kire mucamo munene muno ona gitingirigithanio na gitunguru gia tisedi tondu gia tisedi ni tasteless no riu ri turi ahote tondu tutingihota kuona kinya tukwenderia ku twenderia mugunda ni ciringi 10 twakirehe thoko ni ciringi 25 weteire ici 25 gikabutha 80% ugakorwo wendetie o 20% ya gitunguru kile gutwarite thoko abe menye andu akieni matire cash crop wingi tiga gitunguru kile kingigirio na andu akieni no mahote kulima gitunguru na njira nene muno no igwa biu na ni uhoro wa ma gitunguru gia Kenya ite gitunguru kia muyogo kia Endrasha ni gitunguru kiuikaine ona nikio gitunguru kire kiendetwo muno ginya kungoya thoko ya kungoya nikio na kimucamo mwega na njuge ati ugwati na ni magweta uria kuri ugwati uria twinaguo ni gitunguru kuma kundu gugwitwo Tanzania na umenye Tanzania turi thoko imwe etagwo ya East Africa ati ni thoko imwe ati mundu murimi wa Tanzania angikuria gitunguru giake akurehe Kenya atakuriha njuti murimi wa Uganda akurima gitunguru giake na arehe thoko ya Kenya atakurihio njuti wito koguo ri ona witu ni akurima guku na atoke atware kuria kungia kwenda gutwara atakurihio ke njuti no the ugwati uri ha murimi wa Tanzania ri no ahote kurima gitunguru giake na raithi tondu input cia kwao ri uhoro wa bataraitha tiri wako ni mwega mbura ni kuraga no gwakwa kieni ri tukuragia na mai maria twikaga mai irrigation na ringi mundu ni kuhura hurire na njeti ahurire na nduthi mai macio atwara kuri gitunguru bataraitha ni uwe bataraitha ibathaire kwendio ciringi 1500 no broker cithiaga icikoya bataraitha iyo igathi igekira ngunia ingi bataraitha iyo ka ngiri cigana na mbeca icio uthi ukuongerera o gitunguru-ini njuge thirikari no nginya nayo ikoro ikioya ikinya one input iria murimi ahuthagira nigetha akurie indo ciake na to gitunguru peke yake ikoro irithi secondly thirikari no nginya itikire twike kindu gitagwo processing na value addition no aigwa mwanake akiuga ati gitunguru giki kingikara kingigia tariu tondu kwina riera ni hehu gitunguru kingikara wiki imwe ni giathuka ni undu wa riera no gitunguru giki ri tungihoka ta tukorwo twina nyamu citagwo silos kana kundu indo icio ikuigwo na riera regulated ri gitunguru kiu giikare tu mweri umwe extra in fact you turarora tu undu tugu prolong life share of life ya gitunguru na mweri umwe murimi ucio ni agukorwo akiona mbeca no agitwika ati arikura tariu ni nyingi muno itunguru iria ikurite na ikuranagira hamwe no tugikinya mweri wa kanana wa kenda gutire na itunguru iria nacio cia kumana kuria Tanzania ri nacio igekate no korwo gitunguru giki no tugi prolong life hanini thie hanini ni gukorwo kuri kwega county government ri urimi wothe uri county government na ni ndio niki gitumaga o mabirie u concentrate na maundu maria ithu tureka turi national government handu hao marore maundu macio tondu county government ni webataire gukorwo ikirora uhoro wa value addition ya agricultural produce tondu agriculture ni devolved na tika undu kanene muthungu ate ne uria wari guku Kenya ri ni andu ni maririkana madomu mangi makoragwo mahua na madomu kana masairos matakoragwo na riera thiini ati wekira indo icio kuu ri temperature iria wekira nayo ri niwe iguikara nayo no ningi na ithu ni turakigeria we are doing about tariu de chairman wa trade na industry hari tu maundu turathondeka hana haria twina thoko nene muno iria turathondeka kuria kundu gwitagwo Chaka thoko yo tutirathondeka tu thoko ya andu gutwaraga indo makaiga indo o uria iri itugukorwo twina value addition kugo ndemere hena kamweneni matikamake karurigi ne getagiriria mukwa mamenye ati turenda tu ku prolong life shelf ya gitunguru kiu kana product ona mboga we are turena thina wa mboga the same mboga ngiwa mugunda ri ikare thiko ithatu ri kuma hau mboga yo ni ekatia ni athuka no ngime extended life yao mweri umwe mboga yo igukorwo ina value maundu macio thengio mwacimi wa ithari tiratwetikiria guthi na mbere muno na njira nguhe kwa ndagika imwe hutia cia bara ino ya Endarasha tondu ungiaga kwaria cia bara
okondigira bara ndagika imwe tu mweshimwe barabara yo yakwa ni gakari karwimbo na ndĩreciria arĩa me ndĩracia nĩ monete contractors erĩ nĩ mathiĩte na maka identify site kũrĩa magũkorwo makĩiga equipments ciao na nĩ kuma harĩa hakanyagia gũthiĩ ndĩracia na twĩna contractors erĩ already nĩ mathiĩte on site na nĩ mathiĩte ku identify twetereire tu ndĩna ma before mweri ũyũ thirĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkia no njuge atĩ barabara ĩno yanerĩra andũ arĩa ambunge mana meranĩra rĩ ingĩ mũno koguo na rĩmwe andũ a ndĩracia nĩ makinyaga handũ makaga gwĩtĩkio ndĩramũhoya andũ a ndĩracia mũtikanyihie wĩtĩkio mũthike mũrore nginya andũ a kũndũ gwĩtagwo Kĩawara mũthiĩ kũrĩa mbere biũ na arĩa angĩ agũthiĩ na kũrĩa Ramuria matiarĩ na rami no mũthĩ mũthenya ũyũ mena rami njoke njuge nĩ tũrathamĩtie njogu kuria gwakwa Kieni na tugicitwara Savo munyakaiti agikuire no riu ni iracokire ingi riu ona ndiraigwa muthi ningi ire haria handu ire ona hakuye guthie kuria kwa maitu kugo ire handu ha gwitwo muthuini no twararia na andu a KWS nigetha tutigirire uhoro ucio ni twarora na munago naguo wa Kieni East na guo twina njogu kuria kundu gwitwo andu ti njogu twina miruthi kundu gwitwo Bagurate na kuo no turakiria na KWS nigetha mahingire nyamu ciao na nitumeraga hingo ciothe tondu ithu tutithiaga ithaka ciao ri niki gitumaga marekererie nyamu ciao ciuke migunda-ini itu nyende njire mwiroreri and especially akuria gwitu Kieni wira no turamurutira na ni mwaheire wira na mundu aroragwo scorecard kuringana na muico wa tamu na ndina ma Kieni tutire haria twari Kieni ni tuthiete na tukinyitie makinya aya asante Kieni 1 no uri ukarenge na rimwe ni manjeta matheko wa cukari kuma next week ri ni gukorwo ndambikia kumahe uhoro wa cukari Etago kanini kega kana mathenge wa cukari kuringana uria kwira ni mubunge wa itora ria Kieni na no chairman wa kamiti ya wonjoria iganda na thothaiti thini wa bunge ya bururi reke nderetio kinya hau nigetha njore kwa githinji thutha wa kuinirwo ni akuingira na mekorwo makiririria horo wa biashara ya ku import na ku export mekorwo na muthuri wetagwo James Mwangi wa Muturi koragwo na kabuni etagwo A+ Motors niki ngari gitagoro guo niki KRA ireka igatuma indo igie goro oguo iyo ni nderetire mekorwo makiririria nayo na mwonjoria ucio reke njuge ati tita guku kumagwo njitagwo Kamau wa Kang'ethe na maito njiraga atiriri mweri uri nja ni wiroragirwo Hello, muriega okuria muri. Tafarira ni bururi wa ciana. Mucie wa marefeta. Zeno watakira nani ambaze barako? Nyimbo mwaki. Fashion show. Ngano cia mataro. Kareke bia kiruga ikombe. Ha, ate kiruga atia. Werutire kuria tuthondekaga indo mwanya nyitanira na ithuĩ o juma kiroko thaa 2 nginya thaa 3 Captain Abi over and out. Athie kuma goko biũ ni arehete giconoko guku ndagirirwo gukorwo umwe wa family ino muroka kunjitira wira githe mutiavutire na matharau kama mione sorry muno sorry naregire nikikwire mufakiti gwakwa siwataki kwa nyumba yangu sitaki watu ambao hawana tabia riu nini kana ni njoroge ni ngumwarĩria Ogo ni ma ogo ugire maitu ngone aguka. Let me tell you, ona moka muri family yanyu yothe guku mutira nduta. Ngukwira ota mware guo, huku ni kanyanga, huku ni kwangu.
ujuka hangine makothe okule peleka watoto kwenye uliokota. taimajini wĩ mũndũ mũnene na ũĩkaine ũmũthĩ no wĩna maũndũ wekĩte tene mangĩkũnina. Tarora nikijona mwana ucio arangia mwana uyu mahana zebra crossing makothe ni mweru handu iniro riu rihana makothe kĩanio tukũ nĩ rũgano rwa ũrĩa mawĩko ma tene mangĩkũgarũka ũmũthĩ. No wĩrorere kĩanio tukũ thimũ-inĩ yaku ya guoko gũkũ gwa View Sasa. Nĩguo ũgĩe na application ya View Sasa tũma kiugo View Sasa kũrĩ namba 40984. wenda kũiga mũthithũ waku wegona kana kwĩgĩra kĩndũ gĩaku wĩgũrĩre mũgũnda kana plot. Patmos Investment Limited bena plot ũtangĩtigire thĩinĩ wa mataũni marĩa marakũra na ihenya mũno gũkũ Kenya. Ruiru Murera nĩ 500,000 nginyagia milioni 2. Kikuyu nacho nĩ 90,000 nginyagia 350,000. Bara nĩ 300,000. Mĩgũnda ĩno nĩ ya 40/60, 40/80 na 50/100. Cia ici ciothe ciĩ kũndũ gũkũrĩte kwĩna mothima na mbere ta barabara, macukuru, maĩ, thitima na nĩ kũndũ ũngĩgũra na wake hau na title deed ciĩ tayari. Kwa ũhoro makĩria tucere Nairobi CPA Center ngorofa ya mbere barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kũng'ethanĩra na Survey of Kenya. Kikuyu nĩ Mũgũkũ Business Center ngorofa ya mbere Wing A. Thimũ nĩ 0705 147102 kana 0717 998910. Patmos Investment Limited for your best investment on land and plots. Naga
ndagotea we wambararetio igoro muno ndagotea ndakoinamberera we mutheru Jesu ndagotea gutwarana nawe nakuigwa tu mugambo waku nagwothingu waku utweke irio ciakwa gĩa gĩikaro thĩinĩ wakwa utwe mutheru nĩndagũtĩha
Yes, kohana atia andu makenete muno ndirona andu makijira atiriri ni maraina wega muno nyimbo cia horeru uguo niguo winaga Mwangi. Karibu sana. Asante sana. We aikorwo kwi mundu ananjira ndarioka. Na kugiginyana ni guteithagia. Nigiginyanite muno no mothe niguo Ngai arabangite. Yes, kohana atia. Ni kwega muno. Ninyonaga wi shabiki twa iNooro rucini, so asante sana na nigukoragwo wi shabiki witu. Na makiria na gukanginya okaina. Na niwona mundu ni okaga. Ni ndona na gutiri na process nene bata no gweterera. Andingi matiotaga gweterera tondu megaga atirira ndiko mundu uranyandikire harajire kamurihagia. Asa gutire hagio. Thank you very much. Kwendaga therie. Thank you muno ni undu wa gutikira guka. Utungata kanitha uriku? Ngoragwo thiini wa kanitha witagwo PCA Kamuguga. Kamuguga. Na ndona ni umagaritio ni ndungata cia Ngai. No ritwa tu mundu ekwigweta ni ndu wa mathana. Twanjiririe nawe gwe mucie ke ngore njamba ino haha nayo njigwe ni amwe na riku. Wi mwega muthuri? Tire na uru. Witagwo atia? Moses Odhiambo. Moses Odhiambo. Wow, karibu sana guko kwa iNooro rucini. Thank you. Umete mwena uriku? Mete mwana Dagoretti ni kujikaraga. Na ukamenya Gikuyu na no kuginya Kijaruo no hote kwaria. Njaragia Gikuyu tu. Karibu sana. Andu maigua kito gwa gacoka kagwa kire Gikuyu maigaga atia? Ni gukena makenaga. Ni gukena makenaga. Ni mutino wagire kana ni guciarwo guo? Ndi wa guciarwo guo. Na ngagocaga nyu ndu uhoro ucio. Ni wega muno na gutiri mundu turaiga ni tucokeria Ngai ngatho twakuona tondu twiragwo tuonage Ngai he mundu wothe. Niguo. Nduwe na miaka igana kumariria wekorire uguo kana kumari wemenye ni tondu ndi wa guciarwo guo ri kuo ndurite uguo. Na keyboard ni we wihuragira? Keyboard ni ndihuragira. Na maundu mangĩ mothe ukerutira? Karibu sana ni twakena muno ndu wa gwitikira guka na makire gutuhurira keyboard wega. Thank you. Mundu ria hiwi guaga hihi ati ndai na kuguru akona kana ena hihi wathe tore winaguo akigwa kinyararo ngimwira atia? Ingimwira ati fatana guikara uria kwagiriire. Aikorwo ni he mwathani uikare he mwathani na njira iria yagiriire tondu purpose yaku ya Ngai gukorwo ni yakumbire ri no nginyagia uri miona. Yes. Niki kingika atia kuhura keyboard? Ni huraga keyboard. Na ni nyinaga na ndi producer. Wow. Duka yaku iko kana production house yaku iko? Tutaga na Pastor Mbugua kuria Githunguri. Githunguri kia Wairera? Ni ndu wa Githunguri. Githunguri ha? Githunguri town. Githunguri town. Itagwo atia? Tagwo Bishop Records. Bishop Records. Ni iha? Hau Githunguri town. Na obviously tutukorwo nayo. Niguo ndiroria Githunguri town ndiramiona ni gukinya borithi-ini kana ni na ha Githunguri township kana borithi-ini. Hau borithi-ini. Asante sana Odhiambo. Thank you muno, asante sana. Acio tuma nao muthenya wa muthi matogerecio ni mundu gwitwo Mwangi wa Isa ni megutuinagira na megutuinagira nyimbo cia kugoca Mwathani na ngaigua ndanyi hamuno ni kuigua njamba teretwo Odhiambo we onena wathe no rathi na mbere na kugoca Ngai na ndaikarite uguo atietagirire kureherwo kana kuheo. Umuthi ni muthenya wa Wednesday. Muthenya wa Wednesday mbuthia kimenya ni wake ni uhoro wa wonjoria na iganda no turariria uhoro wa wendia na uguri wa ngari na tugutwiria niki kiratumire thirikari yongerere thogora wa ngari. Mbeca iria ungiagurire ngari na hau gabere riu ni ukinya wongerere mbeca ciganona tondu ni igoti rieru rirehetwo ni thirikari. Macio mothe ni turariria muthenya wa muthi no korwo hihi we biacara-ini kana thogora-ini ino ya ngari ni ngwenda woni waku hihi thogora ucio mweru na tax ino irekirirwo kana irahutia biacara cianyu. Ningi thomithia mutaratara wa kugura ngari no korwo ndiri wagura ngari hihi ni urenda gukagura gakari gaku mundu nyagia ha na nginya ugetwarira ngari yaku. Macio mothe ni maturariria muthenya umuthi twina Mwangi wa A+ oikaine Mwangi A+ Motors ni twina heku thini wa studio. Bwana Mwangi we mwega? Ni kwega muno. Ndakena kwanja kumenya kwanyu ni kundu gwitagwo Lodian. Ni kundu gwitagwo Lodian Kericho County. Lodian ni haraya? No ti haraihu. Tondu guo muciri. Ikwiragwo kwa mundu gutire irima na kwa mundu anduhuragwo ni mici yakwa nyimundu tigagira vito yako wake inuka. Nima. Yes, kohana atia? Gutire na uru. Na ngagicokeria Ngai ngatho muno. Na ngari no murendia? No turaciendia. Ngari reke ciendio na wira urutwo. Tondu turehaga muthenya wa gatatu ni turehaga riri andu aria makoragwo na iganda na mararuta thogori na maronjorithia na riu muthi we ni ora tugenera thini wa studio na ngacokia ngatho. Andu makwo Mwangi wa A+ na ukoretwo thogori-ini no ya wendia wa ngari kahinda kaigana atia? Thogori-ini ya kwendia ngari ngoretwo kuma mwaka wa 2014. 2014 akire oro riu? No 204 sorry. Na kuma 204 nginya riu kogo ni kuga miaka 14. Miaka 14. Nio ni mingi no mwaka korwo he maundu mana uthitio githomaga. Mukenjiria kwendia ngari gutire na magoti meho mekuo? Okay, hindi igoti ria rithi na magoti ni mathiete magicenjagia
koguo nacio ngari cigathii ikigĩa goro riu niki gituma ngari igĩe goro ni kuria mwagura kana ni magoti maria turihagira guku okay kundu gugwitwo Japan ri kana kundu gugwitwo Thailand kana UK kuria ngari cirauma kana Australia ngari citu cia nyingi cia Kenya ri mabũrũri mau wagweta Japan, Thailand na Ngeretha Japan, Thailand, Ngeretha kana Australia kundu kuu ngari itire goro gutegemea na mwaka no ndirio wendia-inĩ wa ngari he handũ thirikari ĩrakinyire na cenjia mĩaka kwĩ hĩndĩ ngari cioka ona cia mĩaka 10 ona kana 10 na kĩndũ no thirikari ĩgĩthiĩ ĩkĩrenga mĩaka koguo ũrĩa ũragũra ngari ĩ njerũ kũrĩa thoko-inĩ kũrĩa tũgũraga Japan kana auction ngari ĩyo nĩ ũgũraga ĩ goro iyo nĩ factor ĩmwe ĩtũmaga ngari yũke ĩgĩe na goro mĩaka kuma rĩrĩa yathondekirwo ta rĩu ngari ĩna mĩaka 10 ũkĩgũra Japan na ĩrĩa ya mĩaka 8 tondũ nĩcio ciroka rĩu ciena tofauti thogora-inĩ watho wa thirikari ndĩgakĩrie mĩaka igana watho wa thirikari gũkenya ũraiga ngari ndĩgakĩrie mĩaka igana ĩrĩa mũrarĩha ndĩgakĩrie mĩaka 8 ndĩgakĩrie mĩaka 8 korwo ta rĩu ngari ya mĩaka 8 rĩ na ngari ya mĩaka 6 rĩ thogora ũtiganaga na takĩ ũguo approximately utiganaga na ngiri igana o mwaka ngiri igana koguo ta rĩu ngari ya milioni ĩmwe ya 2016 no mĩgũre ngiri 300 2010 nĩguo ũguo na mũtaratara wa kũgũra ngari rĩ nĩ ũcenjetie thirikari nĩ ũingĩrĩire mũno rĩu nginya gũtirĩ ũrĩa rĩu atĩ nginya ngari nĩ ĩroragwo itigakorwo atĩ he ngari ciaimaga ĩgakorera twarwo bũrũri wa Uganda tondũ gũtirĩ mawatho maritũ gacoke gatigwo gũkũ Kenya okay ũrĩa gwĩkĩte rĩ bũrũri wa Uganda kana Tanzania kana mabũrũri maya mothe tũriganĩtie namo rĩ nginya na Ethiopia ngari iria ciraingĩra kũu gũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ limitation ya mĩaka kũndũ kũu nĩ kũraingĩra nginya ngari cia mĩaka 20 na 30 na nikio urona ngari cina kũu cikagĩa na raithi na nikio urona Kenya aingĩ of which it is nĩ illegal tikwagĩrĩire nĩ illegal ndũngĩthiĩ ũgũre ngari ngũrũ gũkĩra ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio kũingĩra Kenya tondũ nĩ cicio ciratwarwo Uganda na niĩ ngona ĩyo nĩyo sababu ĩmwe ya Uganda gũkorwo ngari cina raithi no niĩ nĩ ngoragwo ngĩra thirikari itũ kana ngaruta maoni tondũ the industry nĩ ĩno rĩ na nĩ ngoretwo ngĩrora mũno na barabara ngĩthiĩ rĩ nĩ ũkuona na ngari nyingĩ barabara gũkũ cina registration cia Uganda registration cia Tanzania, Rwanda kana Burundi na kana Southern Sudan na nĩ ligo tondũ nĩ East and Central Africa muungano koguo matigirĩtio kũingĩra Kenya itũ na ngari ici koguo ngari ya thirikari atĩrĩrĩ ona ngari ici cingĩkorwo cina iria tũrerwo tũrehe cia mĩaka 8 rĩ ona ici cia mĩaka mĩkũrũ no ciraingĩra bũrũri ikahũthĩka rigari haya sawa ũngĩenda kũingĩrĩra ndereti ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ũkwaranĩria na ithuĩ namba itũ ya SMS nĩ 224888 kana ningĩ no waranĩrie na ithuĩ kũgerera namba ya kana ũngĩthiĩ Facebook page yakwa Njĩraga wa Gĩthĩnji nĩ tũkwaranĩria na tũkĩhote gũgĩtereta ndereti ĩno ĩgiĩ ũhoro wa thũgũrĩ ya ngari na wendia wa ngari na nĩwakĩigua mathĩna marĩa mekuo mũndũ akĩarĩrĩria kana tũkĩarĩrĩria ũhoro wa thogora wa ngari nĩ thirikari thĩte ĩkĩongagĩrĩra mathogora o hĩndĩ ukaima gukongererwo tax ta nukurongererwo tax ĩngĩ njerũ ningĩ tax ĩyo njerũ iretwo atia okay yothe nĩ tagwo custom tax na nĩ ĩrĩhagio igoti rĩrĩa ngari kana mũrigo wothe ũraingĩra port kĩndũ kĩrĩa marongereire rĩ ĩtagwo tũtaxagwo na kĩndũ gĩtagwo CRSP CRSP nĩ ndĩronire CRSP ĩyo rĩ nĩyo na haicirio no rĩu marahũthĩria parameters irĩkũ kũmĩongerera nĩ kuongerera value ya ngari CRSP rĩ nĩ thogora wa ngari njerũ gũkoroko ĩkahũrwo ithabu ĩgathiĩ ĩrutithanĩtio na mĩaka ĩrĩa ĩroka rĩu ũgataxo na kũringana na ngari ĩrĩa warehe kũringana na mwaka ũrĩa warehe ĩyo nĩyo ĩtagwo CRSP no rĩu rĩ makongerera percentage ya ũrĩa cirataxagwo na niĩ ngauga atĩrĩrĩ bwana Gĩthĩnji ũngĩhingũra kioski yaku wendie goro niĩ ndirarega nĩ ũkuona baida no nĩ customer cigana ũkwenderia niĩ haha ngaruta maoni kwĩ thirikari matige kuongerera igoti rĩnenehe mũno rĩaneneha mũno rĩ ũrĩa megwĩka nĩ customer cikũnyiha of which andũ aingĩ arĩa mangĩagũra ngari gũtiga megũtiga gũcigũra ta rĩu rĩ ngari thogora ũrongereirwo rĩ ngari irongererekire ta mbeca cigana tondũ ta rĩu mũndũ arenda kwĩyũria atĩrĩrĩ ndĩna gatoyota kana gakari mũthemba mũna ĩkongererwo mbeca cigana ta rĩu nguoya ngari ya mũndũ wa kawaida he ngari ĩtagwo Honda Fit ĩrongereirwo kĩndũ almost 200,000 na ngari ĩno nĩ ya mũrĩmi mũnini gakari kau karaumaga ngiri 600 ma 50
riu karathire nginya 850 kana tondu riu thina murugo wothe ukuithagio Wanjikũ riu ni Wanjikũ rakuithio tondu ririkane ona ithuĩ rĩ tũrĩ investor okorwo nĩ ngari ĩyo twagũra nĩ tũrenda tũthondeke o kanyamũ kanini na ithuĩ ona yongererwo thogora no tũrĩgeria tũthondeke kanyamũ kanini nĩguo biacara citũ cikare cia float na riu hĩndĩ ĩrĩa thogora waingĩha ngari andũ nĩ mekũremwo nĩ kũgũra ngari tiguo ngari ciagwo mũno ripple effect nginya ngari kũiywo kana nginya andũ kũgeria njĩra cia kũingĩria ngari na njĩra ya ngungo okay maũndũ macio mothe rĩ nĩ marathi magĩcomplementanaga tondu riria ngari yagĩa na hinya kũmĩona rĩ kana kũmĩgũra rĩ ũgakora kĩndũ kĩu nĩ kĩatuĩka scarce na kĩndũ gĩgũtuĩka scarce no ũici ũnenehaga nĩ njokete kũigua rĩngĩ nginya kambuni ici nene ciĩna ngari ikĩricall ngari ikaiga ngari ĩna thĩna inyuĩ nĩ he ũndũ mũteithagia mũndũ akĩgũra ngari icoke korwo ĩna thĩna okay ithuĩ twĩkĩte atĩrĩrĩ ithuĩ tũkĩendia ngari kana ngari ĩkĩingĩra yandi itũ nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo quality control twĩna mechanics na twĩna andũ experience thĩinĩ wa industry ĩno ona angĩ mena experience kũngĩra tũrutaga nao nĩ maroraga ngari ĩyo maka make sure ngari ĩyo nĩ njega koguo ithuĩ tũtikoragwo na thĩna atĩ mũndũ athiĩ acoke tondũ ngari ĩrĩa ĩrauma yandi itũ tũtiĩtĩkagĩra yume ĩna thĩna nĩ mwĩyũragia atĩrĩrĩ tarĩu thirikari nĩ ĩranjĩrĩirie gũthondekera ngari gũkũ Kenya nĩ ngari nyingĩ cianyu nĩ kũ-import mũimportaga kana nĩ kũgĩra mũgĩraga nja ona ngwĩ ciothe nĩ kũgĩra mũgĩraga na nja ũhoro wa gũthondeka kĩganda kana gwĩthondekera ngari gũkũ nĩ thogora ũkũgũithia kana nĩ kũhinyĩria biacara cianyu cia imports okay ũndũ ũmwe wĩkĩtwo rĩ thoko ĩkoragwo ĩrĩ andũ na gũcamania rĩu ona ngari cienderea gũthondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ rĩ na ciũke na raithi rĩ nĩ gũgũkorwo na kĩndũ gĩtagwo competition nayo competition nĩ ĩgũtũma na